Siri ni Nice. G Nice na Nice Extra Premium. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Kĩeha kũgũmĩra bũrũri kũrũmĩrĩra mũrurumo wa mĩtino ĩrĩa yũragĩte andũ makĩria ma 50 thikũ-inĩ 3. Kaona ngĩtũrĩba ona milioni ciganĩte ngĩgũra moyo na ũndũ ũcio no njũrie president ũkinye mũico na ndakoragithie ciana cingi. Bamĩrĩ cia arĩa moragirwo kũũria thirikari ĩtige kũũraga andũ atĩ nĩguo ĩmarĩhe. Ndoria nĩ kuma rĩ gwatuĩkire andũ magĩũka gwakwa no mũhaka njĩre borithi kana hoe rũtha kũrĩ Ruto. Maabitha a borithi gũthararia mũcemanio wa mũmbunge wa Naivasha gwake mũciĩ Maraigucu. Nĩ ciakerwo ici na rĩu nĩcio niĩ mathaga ici nĩcio ndũmaga Thĩka. Ko twana ciũra kuma gũciarwo thakame citũ cold warm ĩtagwo cold kĩ cold-blooded. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya mĩikarĩre matũũra-inĩ marĩa matherũkaga heho. Nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega wa tarĩki 9 mweri wa 8 ngĩhoka atĩ Jumamothi yaku nĩ yakorwo ĩrĩ njega na rĩu ciĩhanda thaa 1 ndĩ haha nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Tracy Wairimu. Na tukiambĩrĩria kwa ihinda rĩa thikũ 3 makĩria ma andũ 50 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkuruhanĩtie ngari, mũgithi oro ũndũ ũmwe na ndege icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa namba ya arĩa makuĩte kumana na mũtino wa mũthenya wa ira mwena wa Gĩthumo kwambatĩra kuma andũ 21 nginyagia 26. Rĩrĩ andũ 8 makuire ũmũthĩ kumana na mĩtino ya barabara mwena wa Korompo Kajiado, ũmwe agĩkua Machakos na ũrĩa ũngĩ agakua mwena wa Thĩka. Mwandĩki witũ kana riboti ĩyo ya kĩeha nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Thĩ wa mathaa 72 mahĩtũku, itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩthiĩte na mbere gũtamba icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, andũ makĩria ma 50 magĩkua kumana na ikuũ iria icũngĩrĩirio nĩ mĩtino ĩtiganĩte. Mũtino wa ũmũthĩ rũcinĩ mwena wa Korompoi barabara-inĩ nene ya Kitegera gũthiĩ Namanga, andũ 8 mate mĩoyo, kĩhĩri magĩtigwo na nguraro. The accident, this happened that the driver of the said lorry failed to keep his proper traffic lane, hence causing head-on collision with a matatu. Maya makĩhanĩka Kajiado, andũ angĩ 5 arĩa mararĩ na nguraro njũru mũtino-inĩ ũrĩa ũratũngire mbathi ya cukuru barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ Kakamega hwaĩ, nao nĩ makuire makĩamũkĩra ũrigitani na gũkinyĩria andũ 26 arĩa makuĩte mũtino-inĩ ũcio. We lost 4 within the hospital and unfortunately there is one also we lost within the ward, so the number stand at 5. That road at that point in where the accident took place has to be restructured. Just 3 days ago, we were passing there, and we commented that honestly, this is crisis waiting to happen. But we found that actually a lot of accidents have occurred there, because as you come downhill, even if you're not speeding, but making that corner around the roundabout, with the features of the road, it's not good. It's not good structuring of the road. Mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ agũthirwo nĩ ngari barabara-inĩ ya Nairobi Thika, ndaraca-inĩ ya kũingĩra Thika, na ũngĩ nake akuĩra mũtino-inĩ mwena wa Machakos. Namba ĩno ĩreyongerera harĩ andũ 9 arĩa makuire aramithi mũtino-inĩ wa mbathi ya kambuni ya Pipeline ĩrĩa yagũthirwo nĩ mũgithi mwena wa Moredat, na o mũthenya ũcio andũ angĩ 6 makuire mũtino-inĩ wa ndege ya Amref ĩrĩa yagwĩrĩire nyũmba cia aikari a mwĩhoko Gĩthũrai. Thengia ya ithabu rĩrĩ rĩa kũmakania rĩa arĩa makuĩte thĩinĩ wa thikũ 3, namba ya arĩa magurarĩte ĩrũgamĩire makũmi ma andũ. Rĩu matereba na ahũthĩri angĩ a barabara makĩũrio kũgĩa na ũmenyereri mũnene rĩrĩ barabara itenderete na kũmwe kũrĩ na kĩbii nĩ ũndũ wa mbura na heho iria irĩ matũũra-inĩ maingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Na tugithie na mbere, famĩlĩ iria ciana ciao ciakuire mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba na ĩngĩ ya gũtetia thirikari ithiĩte na mbere na gũtangĩka mweri ũmwe kumana na njũragano ici, na thutha wa thirikari kwanĩrĩra kwambĩka mũbango wa marĩhi kũrĩ famĩlĩ ici. Famĩlĩ ya Peter Macharia kuma mwena wa Kagumo na ũrĩa woragirwo maugĩte atĩ gũtirĩ marĩhi maigana muoyo wa mwana wao. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga Boni wa Thuku nĩwe ũratarĩria. Thutha wa thirikari kwambĩka mũtaratara wa kũrĩha famĩlĩ na ciana ciao iria ciakuire kumana na mĩrũrũngano ya Sabasaba na ĩngĩ mĩingĩ ya gũtetia thirikari, famĩlĩ ici no ithiĩte na mbere na kĩgirĩko. Na mwena wa Kagumo, famĩlĩ ya Peter Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kuma Kagumo maratara mweri ũmwe kuma rĩrĩa mũriũ wao oragirwo gũkũ, makiuga atĩ gũtirĩ marĩhi maigana muoyo wa mwana wao. Ti kuo atĩ arĩ wega atĩ andũ moragagwo nĩgetha mũndũ arĩhwo, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũragwo mbeca na muoyo tumaga mbeca. No korwo no agĩke ũguo nĩgetha anyitĩrĩre ithuĩ tworĩirwo nĩ ciana icio na ndakabenanie tondũ aragia irĩko itarabinga, no agĩke wega ona gũtuĩka ona angĩtũrĩha ona mirioni cigana itingĩgũra muoyo. Na ũndũ ũcio no njũrie president ũkinye mũico na ndakoragithie ciana cingĩ, matikabĩtũkĩre bau mbĩtũkĩire, no njuge mũndũ ũngĩ ndakaũkabĩtũkĩra bau ndĩrabĩtũkĩire. Hatuwezi ona kama ni kitu, kwa sababu hata kama atatupatia pesa au alipe pesa, pesa haitakuwa mtoto. Mtoto tumepoteza, hatutamuona tena. Maugĩte atĩ ũndũ ũrĩa wa bata na gĩtĩo kĩrĩa thirikari ĩngĩka kũrĩ mũingĩ na famĩlĩ ici nĩ kwaga kũũraga andũ angĩ, na nĩguo kĩrĩro gĩa famĩlĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkorwo gĩkĩhorera. Maathani 10 ma Ngai rĩathani rĩa 6 riuga ndũkanoragane. Nĩ Ngai ũheanaga muoyo na muoyo nĩ sacred. Tukĩhĩtũkia gatiba itũ ĩgatũhe Bill of Rights ĩkuga muoyo naguo kana ũtũũro naguo nĩ sacred protected. President, tũngĩkwĩhoya gũtikage famĩlĩ ĩngĩ ona ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩgũkorwo ĩkĩgerera maũndũ marĩa maragererwo nĩ famĩlĩ ici ciarucire ciana ciao, nĩ ũndũ nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũmenyereria ngoro ciao ihinda rĩnene mũno magatuĩka ma kũrikaba na gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo gwekĩkire. Maugĩte atĩ nĩmatitikĩte mũrigo wa gũcakaya mwana wao hamwe na kĩeha kĩgirĩko kĩa ngoro, thĩna ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ thirikari. Nake my sister nĩ ũcio nĩambĩrĩria kũrwara mapuresa na andũ nĩ ũndũ wa mwana. Ũndũ ũcio ngĩigua watũhinyĩrĩria gũtũhinyĩrĩria na ngoria Ngai ateithie ma njũragano cia ciana ithire, nĩ tondũ kwagĩa na ũhoro wa njũragano cia ciana ithuĩ aciari nĩ ithuĩ tũna mathĩna, nĩ tondũ tweciria ũhoro wacio tũcokaga nĩ ithuĩ tũgakorwo andũ ma kũrwara. Tũigua ũru na twaririkana maũndũ tacio mũndũ agĩtũrĩ ngoro. Ta rĩu ndire ndathiĩ na bau ndĩigua kũrĩra ndona mwana ũcio barĩa arĩ, na ũcio tiguo wendi witũ. Ruto, ĩka maũndũ marĩa wauga na ndũgatuĩke mũndũ wa mathĩni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni. Tarĩki 27 mweri wa 11 mwaka ũyũ nĩguo mũthĩ ũrĩa wanĩrĩirwo wa ithurano nini. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩkĩrĩte kĩmenyithia ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩguo gũtarĩria ũrĩa ithurano ici cigatabanio, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Wangari Maria wa Mũigana haratarĩria. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya, muthia muthia gĩathĩ nĩ kĩanĩrĩirwo kĩa ithurano nini gũthinga mathenya marĩa matigĩtwo nĩ atongoria gũkua na angĩ kũheo mawĩra ministry-inĩ. Komishoni ya ithurano na mĩhaka yanĩrĩire tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ arĩguo mũthĩ ũrĩa ithurano ici igatabanio. Kĩmenyithia-inĩ kĩrĩa gĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari tarĩki 8 mweri ũyũ mwaka ũyũ kiugĩte kũrĩa gũgatabanio ithurano cia MCA nĩ wadi-inĩ ya Agata na Nyokie ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Samburu, wadi ya Chemundu kana Kapngetuni kaunti-inĩ ya Nandi, wadi ya Chewani ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Tana River, wadi ya Fafi kaunti-inĩ ya Garissa, wadi ya Kisa East kaunti-inĩ ya Kakamega, wadi ya Metkei kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, wadi ya Mubuni North kaunti-inĩ ya Machakos, wadi ya Narok Town kaunti-inĩ ya Narok, wadi ya Purko kaunti-inĩ ya Kajiado, wadi ya Tebelio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, nakuo kaunti-inĩ ya Nyamira ithurano ici citabanio wadi-inĩ cia Nyansiongo, Nyamaiya na Erkerenyo, nakuo kaunti-inĩ ya Takana ithurano ici cigatabanĩrio wadi-inĩ cia Lake Zone na Nanam. Gũkũ nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi ithurano citabanio wadi-inĩ ya Kariobangi North. Nakĩo kĩmenyithia-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo gũgacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari tarĩki 11 mweri ũyũ mwaka ũyũ kiugĩte kũngĩ gũgatabanio ithurano ici nini nĩ kaunti-inĩ ya Baringo gĩturwa gĩa seneta ithenya rĩrĩa rĩatigirwo ũtheri thutha wa Kipchumba Murkomen kwamũrwo gũtungata ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. Na kĩmenyithia gĩkĩ no kiugĩte atĩ ithurano nĩ cigatabanio icigo-inĩ 6 cia ũmbunge arĩ nĩcio Banisa, Kasipul, Magarini, Malava, Mbere ya Rũgongo na Ugunja. Na oho no gũgatabanio ithurano cia gwetha MCA wa wadi ya Kabuchai na nokuo Chwele kaunti-inĩ ya Bungoma. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Maabitha a borithi kuma rũhonge-inĩ rwa kũng'ethanĩra na mbara marokire mũciĩ kwa mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara itũũra-inĩ rĩa Maraigucu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru makĩgiria acemanie na aikari megũcemanagia gwake mũciĩ. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o thikũ nini tu kuma borithi mamũtharĩkĩra mũciĩ-inĩ gwake na mamũikie ngono kũrĩa akoretwo kana kũrĩa akoretwo akĩng'etherwo nĩ cira wa gũcogera ngũĩ. Ikinya rĩrĩ rĩgĩũkĩrĩrwo nĩ arũmĩrĩri ake. Kuma o haraya maobitha borithi maronekana methaĩte na mĩũthĩ matonyo ma mbara marĩ na mĩgĩko ya kũgiria ũthii kuma kana kũingĩra mũciĩ kwa mũmbunge Jane Kihara. Kũringana na mũmbunge ũyũ, maobitha aya marokire kwambĩka mĩgĩko na nyambo cia kũhinga barabara ya kuma Maraigucu matuka-inĩ kũingĩra nginyagia gwake mũciĩ makĩaga kũmũhe gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩka ũguo kũrĩa augĩte auma na aikari a Naivasha megũkaga kũmũcerera kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩramũtũngire ica ikuhĩ gĩa gũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ. Rĩu ngĩũkĩra nderwo thigari ciũire gwakwa ngĩti ndagĩũka haha nĩ waya nĩ mahingĩte. Ndoria mutumia uria the officer in charge is a lady, ndamuria niki mareka, anjira ni patrol mareka. Ndamuria why today, kai muragika hakwa ngitini, kai mwaigua nu uroka, makirega nio ndaigua aria angi marugamite haria kambi nimekirire nyambo. Mũmbunge ũyũ na arũmĩrĩri ake arĩa nĩ hamwe na MCA Stanley Karanja na Mwangi wa Mũraya maugĩte nĩ kũnyamario aranyamario hatarĩ na gĩtũmi nĩ ũndũ wa kũruta thirikari mahĩtia, akiuga ona cira ũrĩa arambĩkĩirwo ndũthirĩte kũrĩa augĩte arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩcererwo nĩ mũndũ o wothe. Rĩu ndoria mũcemanio irigo gwakwa mũciĩ rĩ nĩkĩ no njagĩrĩirwo nĩ kũhosti na no itagĩrĩirwo nĩ kũhosti na no rĩthuragĩra andũ arĩa magũka gwakwa ona nĩ ngũmatĩrĩtie ndauga ni tondũ ndikwenda haro na thirikari rĩ nĩ ngũmatĩrĩtie no rĩu ngũmera moke harĩa maranjigua nĩ moke tondũ nĩ gwakwa maroka na gwakwa ndĩna rũtha Wa kunyita ũgeni mũndũ o wothe. Mheshimiwa katika kazi, kufanya kazi yake anatakikana ongee na watu. Huwezi ongea na watu, watu hawezi kuja waseme wanakuona, alafu watu wazuie. Na hatujui wanakuja kufanya nini. Katika hili boma la mheshimiwa ana ruhusa ya kuhost kila mtu mwenye anataka na wakati wowote. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ngatho mũno Ann. Na thutha wa riboti ĩyo kuma mwena ũcio wa Maraigucu tũkwamba tũikĩrie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria na thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro hwainĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kũrĩ irathi cia kũgegania nginya ũcũrũ mũbacĩrĩre, thukuru cia ECDE 312 na mũtaratara wa kwamũkĩra arutwo ũgĩthiaga na mbere, ũgarũrũku wa ũgima wa mwĩrĩ, thibitarĩ 6 cia level 6 na ingĩ 40 matũũra-inĩ, makĩria ma arĩmi 50,000 makĩhũrwo njeki na fertilizer na mbegũ ikinyanĩirie ikĩro, atumia 100,000 makanyitĩrĩrwo na juice ya improved kienyeji, ngũrũwe kũrĩ mbeũ njĩthĩ 10,000, barabara theru, mathukuru mega na mĩtaratara mĩkinyanĩru. Nĩ rũgano rwa hinya na ũcenjia. Jumapili ĩno kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation, na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno, na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega, tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ, makwendagia kĩndũ kĩega, magũtwaraga njĩra njega, na makwenderia kĩndũ matirĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru, na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Gathani kau ũngĩrora kwĩna mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, na hingo ciothe tũkĩharĩrĩria metha tũigaiga indo citũ kuma haha thĩinĩ. Nä twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Rĩrĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria kĩmera kĩa heho, gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ona arĩa maikaraga kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ nĩ marakaya nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhehete. No ndiũĩ kana nĩ wĩyũrĩtie arĩa maikaraga kũrĩa kũĩkaine kwĩ heho mũtũrĩre wao ũkoretwo ũhana atĩa. Njenga wa Wambui nĩ acerete mamwe ma matũra marĩa me heho mũno Nyandarua na Kiambu, na agatarĩria mũtũrĩre wa aikari a kũu kĩmera kana kũu gũkoragwo na kĩmera kĩa heho. Kũrĩ mũndũ o wothe ũkoretwo agĩtuma thabarĩ akĩhũthĩra barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru mweri mũhĩtũku na kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ, mũndũ egũkinya Kĩnũngĩ gũtirĩ ũkoretwo akĩĩra ũngĩ ekĩre burana ona kana nĩ makinya mwena ũcio. Heho tu nĩyo ĩkoretwo ĩkĩyaria. Thabarĩ itũ ĩratwerekeria itũra rĩa Kamae mũhaka-inĩ wa Kiambu na Nyandarua, aikari makiuga mwĩhumbĩre wao tu nĩ kĩonereria kĩa heho ĩrĩa ĩrĩ gũkũ, na to heho tu ĩrarũmĩrĩrwo nĩ mbarabu ĩrĩa mahiga mayo mahumbĩkĩte thĩ. Ici nĩ ngabuti burana ndikĩrĩ na ithatũ thĩinĩ na cuka ndĩrakĩwona igũrũ na iburi orogotho munyore narora nginya kĩrĩa ndĩhumbĩrĩte mũtwe. Ta rĩu thaa ici nĩwona nyuma ngari-inĩ ona ndĩhumbĩte kĩ gĩtaurũ na ngari ĩna hita. Rĩu ithuĩ tũikaraga ũguo tũhana ciũra, tũgakorwo tũhana ciũra kuma gũciarwo thakame citũ ikoragwo cold warm, ĩtagwo cold kĩ cold blooded. To mũthĩ kuona mbarabu ĩihũire mĩgũnda-inĩ marauga nĩ igũtha inene, amu ĩkiuma igũrũ yũkaga ĩtũrĩte marima mĩmera-inĩ yao na gũcoka kũmĩhumbĩka, na mĩmera ĩngĩ yumanaga na gũkua kana kũhoma. Rĩrĩ njenga rĩ nĩrĩo ritho rĩrĩ rĩkũraga mboga, nĩ rĩahũrwo nĩ mbembe ĩno mbarabu rĩacura ũguo mboga ĩyo ndĩrĩ na maica rũciũ. Nĩ ciakerwo ici na rĩu nĩcio niĩ mathaga ici, nĩcio ndũmaga Thĩka. Rĩu ndĩrarigwo rĩu ona ndinagĩtua tondũ ndarigwo ngũgĩkĩra kĩ. Nĩwona rĩu ĩno. Oho marauga nĩguo ndũgatorio nĩ heho ĩno ona wĩhumbĩte matonyo maya mothe no nginya nda ũkorwo ũrĩte na ũkanyua cai kana ũcũrũ ũkoma pa. Ta rĩu niĩ ndĩte matatũ ũmũthĩ. Ĩni. Wambĩrĩirie na kĩ? Eta waru na nyeni. No ona thengia wa maya mothe marauga arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho gũkũ nĩo aingĩ gũkĩra arĩa matarĩ, makĩria mathĩna ma gũturwo nĩ marũngo. Nĩ nyanjĩtie kũigua mahĩndĩ ndaruta kawĩra marahenũkwo ũguo tondũ nĩ maingĩrĩtie heho gũkũ tũthũng'ũri-inĩ tuothe. Njohi yani gũkũ nĩ andũ mena mĩrimũ ĩyo makĩria makĩria. Ndawa tũtiagaga mĩhuko ona ta rĩu no ndute ndawa gũkũ mĩhuko wone nona. Nĩ ngatho mũno. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaihu makĩria wona ciehanda thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ orotete mũtongoria wa DCP kumana na mĩario yake ya gũkuruhania thirikari na ikundi cia itoi, akiuga nĩ harĩ bata atongoria matige gũtukania ũteti na ũgitĩri wa bũrũri, kuona ũyũ nĩ ũndũ ũrathũkĩria bũrũri wa Kenya kana ũrathũkĩria bũrũri wa Kenya rĩtwa maitho-inĩ ma mabũrũri mangĩ. Ũndũ ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte no nginyagia Gachagua akandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI wona acoka gũkũ bũrũri-inĩ ya kĩrĩa oĩ gatagatĩ ka ndũgũ ĩrĩa arauga President Ruto enayo na itoi cia Al-Shabab na gĩkundi kĩa RSF. Igũrũ wa ũguo atongoria aya nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa President Ruto rĩa kũmba kamĩtĩ ya kũrĩha arĩa manahutio nĩ mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ kuma mwaka-inĩ wa 2017, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokanĩrĩria bũrũri na kũhonia irema cia mĩrũrũngano. Waheshimu Kenya hata kama hawana heshima na viongozi wa Kenya. They must respect Kenya. Na nimeona mambo mengi yamezungumzwa pale, na mimi sitaki kuzungumzia wale wanataka kutusi rais ama kutusi naibu wa rais ama kutusi kiongozi wengine. Kama mambo yao ama agenda yao ni ya matusi, waendelee na matusi. Your Excellency, we want to say without fear of contradiction, because he has said he has information and he knows and he has an agent who is sitting in meetings with Al-Shabaab. As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing with terrorists. Sasa kwanza mtu anaongea namna hiyo atakuwa rais ya mji yote. Huyo mtu anaweza kuwa rais ya Mnapenda ukabila ama mnapenda kuwa Wakenya? Sura ya Ukenya ni hii nimeona hapa Voi. Sura mzuri ambaye naamini wa Kenya. Sisi tunaambia wale ambaye wanafanya mazoezi ya ukabila kwamba watu ya Voi hawajapata maendeleo ya kutosha. Na thutha wa wetereri wa mĩaka 29 nĩguo kũgĩa na ũtungata wa maĩ matheru, rĩu aikari a itũra rĩa Gathĩrĩga mwena wa Gĩthiũrũ Kĩbĩbĩrĩ gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩmagĩte na ihũmũka thutha wa ndobori kwenjwo mwena ũcio. Bamĩrĩ 300 nĩcio citanyĩtwo kũgunĩka na maĩ mau, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure aratarĩria. Aikari a itũra rĩa Gathĩrĩga matũire magũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga maĩ matheru ma kũnyua, no rĩu nĩmagĩte na ihũmũka thutha wa thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua kũhĩtũkĩra kĩgĩna kuma bengi nene ya thĩ kwenja ndobori na gũkinyanĩria ũtambia wa maĩ. Tũrenja borehole ĩrĩa ĩrauma maĩ maingĩ mũno kuma cubic 25 o harĩ ithaa. Mau nĩ maĩ maingĩ mũno, nĩ mekũnyuo nĩ itũra rĩrĩ rĩa Gathĩrĩga no na nginya mahe itũra rĩa na gũkũ kĩanda. Gavana wa Nyandarua akĩaria Badirisha akĩrugũria tabarĩra ĩyo ya maĩ nĩ eranĩire gũtigĩrĩra aikari makĩria nĩ matambĩrio maĩ na oho gwathondekwo mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Matopeni. Na no tũgũgĩthiĩ matũra marĩa mangĩ matarĩ na maĩ ta kũu Tuma Turasha ona kũrĩa mwena wa Mũmũi na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũrĩa guothe gũtarĩ na maĩ. Mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte nĩtũgũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ handũ hanene gũkorwo akĩgĩa maĩ. MCA wa Gĩthioro Isaac Mbae augĩte rĩu aikari a Gathĩrĩga nĩ maũrĩtwo mũrigo wa gũthiaga ng'endo ndaya gwetha maĩ matheru ma kũnyua. Andũ aitũ maratũrĩte magĩrĩte maĩ na kũrĩa ngurumo cia mĩkũngi na ngurumo cia Gathĩrĩga River na gũkũ. Kĩndũ kĩrĩa weka Your Excellency nĩ waiga mĩrigo na mĩtũngi ya andũ aitũ thĩ. Aikari nĩ makenereire tabarĩra ĩyo makiuga kahinda-inĩ ka makĩria ma mĩaka 20 makoretwo na thĩna mũnene wa maĩ. Tũkoretwo na ihinda inene na iritũ tondũ nginya ng'ombe citũ nĩ ikoretwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ rĩu nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ ma ndemu rĩ ikagĩa na mbara mũno. Chakula ni mingi lakini maji hakuna ya kuoga. Tunaoga sasa, tunang'ara, tumegashoka, tumeshiba, tumefurahi sana. Koguo macucu marĩa rĩu twĩ kuo tũtigũtaha maĩ rĩngĩ na tũtikũnoga rĩngĩ. Hau atumia twĩ ho mbae wa mwanya. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia mburoti ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma, irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi? Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi? Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cirĩ gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, twĩ sawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Niru gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩtĩkĩra gũkũhitha ngũtigĩrĩra nĩndakwĩra maũndũ mothe. Atĩ Anupama nĩathire gwake? Ti kaũndũ kega. Mwarĩ wa nyina na Anunjie gũkũ na koguo rĩu nĩekũmũrora. Nĩegũgĩbatara Anupama. Mwendete ta ũrĩa mwendete tene, no niĩ rĩu ndũrĩte ndĩyũrĩtie. Nĩ wendo wa mwena ũmwe kana Anupama nĩamwendete? Anupama no akuaga mũrũ wa maitũ ta mũrata? Kana nĩambĩrĩirie kũmwenda? Nä twacokereria na wanaigua rũgambi rũu ũkamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Kocha mũnene wa timu ya bũrũri wa mũbira wa magũrũ Harambee Stars nĩwe Benni McCarthy augĩte imwana ciake nĩ ciĩharĩirie kũng'ethanĩra na Morocco mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ĩno arĩ ngucanio ya gatatũ ya Stars na ya kerĩ kũrĩ Morocco gĩkundi-inĩ kĩa A. Nĩndĩ ona kũrĩ ũguo McCarthy augĩte kĩrĩa kĩramũrĩa mũtwe ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa agũkorwo agĩthinga ithenya rĩa Marvin Nabwire ũrĩa wonirio kandi ndune Kenya ĩgĩthaka na Angola wa kana kiumia gĩkĩ. First of all, I think we are ready. You know, we take each game at a time, and now our focus is this game against Morocco on Sunday. So I think the boys are ready, and yeah, we just hope that we'll have a positive result. Morocco, very tough, very organized, very disciplined team. So yeah, it's not going to get any easier for us. So we try and recover the players as best as we possibly can, because when you have 2 days to prepare and then the third day you got to go again. So it's been a little bit difficult for us, but I think we'll try and be ready and best prepared as we possibly can, because we know the situation that we are in the group. Tũrĩ hau mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Timu ya Uganda nĩ ĩregwatĩria ũhotani wayo wa mbere mbĩtĩka-inĩ ici thutha wa kũhota timu ya Guinea na bao 3-0 harĩ ngucanio yayo ya kerĩ gĩkundi-inĩ gĩa C harĩ ngucanio iria irathakĩirwo Uganda. Bao ya mbere ya Uganda ĩrabungirwo ndagĩka-inĩ ya 31 kĩbindi-inĩ kĩa mbere nĩ Regan Mpande, nake Alan Okello arongerera ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 62 kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa penalty gũkũ mũcumarĩ wa mũico ũkĩhangĩrwo neti-inĩ cia Guinea nĩ ndagĩka-inĩ ya 89 nĩ Ivan Asimbihwe. Rĩu thutha wa ũhotani ũyũ Cranes ya Uganda ĩrũgamĩire namba 2 na point 3 thutha wa ngucanio 2 mũigana wa point 1 thutha wa atongoria Algeria. Uganda yahingũrire mbĩtĩka ici na kũgũrũ kũũru thutha wa kũhotwo na bao 2-0 nĩ Algeria. Their eye focused on the task at hand. This is good acceleration coming in from Enoch Sebagala. Abdul Karim Watambala slips it in here for Ivan Ahimbisibwe. Dribbles past the keeper. Ahimbisibwe with the icing on the cake. The hunter finds his prey and sinks Guinea 6. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. No ririkana wona ciĩhanda thaa 3 nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ha na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inoro TV. Na ririkana ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa Juma, nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo na ndereti ya mĩciĩ itũ, na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora na kwenda kũmenya kana hihi nĩ kũrĩ aciari kĩgio. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia mũthenya wa ũmũthĩ na mũtarani witũ wa Njirũ wa Kĩama. Ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8 na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku kwa ihinda rĩrĩ. Ngwendithĩrie hwainĩ mwega. Njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairĩmo. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Matu Town mwaragia nĩrĩ twavika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens no ndagĩka 5 tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ 280,000 warĩha na installment nĩ 330,000 ũraigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia buroti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kuma kũrĩ irathi cia kũgegania nginya ũcũrũ mũbacĩrĩre thukuru cia ECDE 312 na mũtaratara wa kwamũkĩra arutwo ũgĩthiaga na mbere ũgarũrũku wa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ 6 cia level 6 na ingĩ 40 matũũra-inĩ makĩria ma arĩmi 50,000 makĩhũrwo njeki na fertilizer na mbegũ ikinyanĩirie ikĩro atumia 100,000 makanyitĩrĩrwo na juice ya improved kienyeji ngũrũwe kũrĩ mbeũ njĩthĩ 10,000 barabara theru mathukuru mega na mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩ rũgano rwa hinya na ũcenjia Jumapili ĩno kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719 880 883. Website nĩ www.togetherasone.co.ke. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio Number one. Radio number one. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ? I wanna hear a heartbeat. Thuthĩra ngoro. Promise me son not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Ain't got no room to move. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. We ũtũrĩte ũrũgamĩte naniĩ ũtakũnjũria ciũria kakũnjĩkĩrĩra mĩkana kana gũkorwo na mateta kana kĩndũ wetereire. Ndũrĩ wageria kũngua ũru kana kũgĩa na nganja naniĩ. Nĩ ihinda rĩakwa. Niĩ rĩu ndiramenya gĩtũmi gĩaku kũhitha maũndũ mau. No ũrĩa njũĩ rĩu we wĩna gĩtũmi. Na angĩkorwo mũndũ ndarahĩtia ona gĩtũmi ndikuona kĩrĩ kĩũru. Ũmenye we ũtũrĩte ũrũgamĩte naniĩ, ona niĩ no nginya ndũgame nawe nginya tene. Nĩ njiguĩte ũru hanini, no ũguo ti kuuga atĩ niĩ nĩ ngũrakarĩire kana ngatiga gũkwĩhoka. Thank you. Thank you mũno Anu nĩ tondũ wa kũnyita. No rĩu igũkwĩra maũndũ mothe mothe. Tigana namo. Mbere-inĩ ndũranjĩraga ũguo nĩ kuuga ti maũndũ mahũthũ kwaria. Tigana namo. Aca Anupama, tiguo kũrĩ. Niĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩtĩkĩra gũkũhitha. Ngũtigĩrĩra nĩ ndakwĩra maũndũ mothe me mothe. Atĩ nĩarekĩte mũtino na nĩ hĩndĩ ũranjĩra maũndũ macio? Tikĩi ũngĩnjĩka nĩ ũguo nĩkĩ? Tiga kũrakara, we rĩu amba ũhorere. Rĩu Anuji ndarĩ na thĩna. Rĩu Anupama nĩ aramũhonokirie. Ũmenye ona nĩwe ũramũtungataga mũthenya na ũtukũ nginya araigua wega. Rĩu tũtingĩratigĩte Anuji wika na ndĩ nyika ndingĩrahotete kũmũtungata na kwoguo Anupama araikaraga gũkũ. Ngai nĩ mwega, ĩĩ nĩ mwega. Ũcio nĩ aroneka nĩ mũtumia mwega. Na nĩkĩo mũrũ wa maitũ aroneka ũrĩa endete no Anupama. Amwendete o ta ũrĩa amwendete tene. No niĩ rĩu ndũrĩte ndĩyũrĩtie nĩ wendo wa mwena ũmwe kana Anupama nĩ amwendete? Anupama no akuaga mũrũ wa maitũ ta mũrata kana nĩ ambĩrĩirie kũmwenda? Niĩ ndiũĩ. Njoki nja. Nĩ ngeretie no ningĩ ngaremwo. Niĩ rĩu ndingĩhota. Maũndũ marĩa mothe Kavya njĩkanĩtie niĩ ndingĩriganĩrwo. Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na biacara njerũ ĩhingũrirwo. Yuma nene ĩkũhanaga ta iria cia movie-inĩ tondũ arĩa maranyitanĩra Mr. Vanraj Shah na Malvika Kapadia makũhanaga ta andũ mendaine na marĩ ngumo. Vanraj Shah nĩekuonekaga akĩnyitwo mbaru nĩ rika inini na njĩra nene. Malvika nake nĩ mũirĩtu mũnini na nĩ mũthaka. Rĩu ndirĩ mũnini na ndirĩ mũthaka. Anu, niĩ kũririkana ũhoro wa Muku nĩguo ũndũ ũrĩa ũngenagia. Niĩ nĩ ndagũthakĩra na ndĩraigua ndĩ mũkenu. Ĩĩ mũno, rĩu mami Muku ndararĩ kathome. No rĩu reke ngwĩre ũndũ ũmwe hamwe na meo. Niĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaririkana maũndũ macio ma tene ma ruo rũingĩ, njiguaga ũru. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa Muku atũtigire, Ndirenda gũikara gũkũ, ndĩraigua ta itarahuhia. niĩ rĩu ona ndiamenyaga hĩndĩ ĩrĩa agacoka, ndiamenyaga kana nĩ tũkonana rĩngĩ. Mami witũ atũraga augaga atĩ Muku athĩrĩirio gũthiũrũrũka thĩ yothe. Nĩ ndamakaga kũmenya ndarĩ hĩndĩ agaikara hamwe, na nĩguo gwathire. Mũtũrĩre-inĩ wake atũrĩte athiĩte ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya angĩambia kũmwetha kũ. Ona niĩ, ona to niĩ, nginya Muku ndamenyaga kũrĩa gũkorwo agĩthiĩ. Niĩ ndĩrenda kũrĩa pizza. No ningĩ ũkugĩte atĩ ũrenda mũkimo. Ũhoro wake ndũmenyekaga. Ĩĩ no ningĩ niĩ thaa ici ndĩrenda pizza. Kuma arĩ mwana mũnini tũtũrĩte tũtukanĩirwo ũrĩa endaga. Muku, kaĩ ũtagũthiaga cukuru? Mami, baba, GK na niĩ. Muku, ningĩ nĩwahitha mĩwani ya GK? Ona eka ũguo tũtiamwĩraga ũndũ tondũ nĩ twamwendete na njĩra nene. Maũndũ ma bamĩrĩ yanyu nĩ tawe mathiũrũrũkĩte. Rĩu ũmenyo na ma bamĩrĩ itũ makoragwo ta mathiũrũrũkĩte harĩ Muku. Toũ, mami Muku nĩ mũrwaru, aikara mũciĩ wika nĩekũboeka, ona niĩ ndigũthiĩ cukuru. Maũndũ marĩ mega, ona mũtũrĩre warĩ mwega. No ningĩ mũthenya ũmwe kũrĩ birthday yakwa, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Anuj. Happy birthday to you. Mũthenya ũcio twĩna Muku tũgĩthũngũtha hamwe rwĩmbo twendete rwa Mũgambura, ithuĩ twatindaga tũkĩrũina. Ona ĩ birthday yakwa nĩ ndakoragwo menete gwĩka party. Ndamenete mũno, na koguo tũrĩ atano twekagĩra birthday mũciĩ. Niĩ, mami na baba, GK na Muku. No ningĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire. Mũthenya ũcio ngĩciria gũthiĩ handũ. Rĩu ithuĩ tũthiĩ handũ, niĩ ndĩraigua gũthiĩ. Niĩ ndaiguire gũthiĩ handũ na ngenerere, na andũ othe makĩrega. No rĩu nĩ tũtige gũthiĩ, nĩ ũtukũ mũno. No niĩ ngiuga ĩtĩkĩra thiĩ mami, ĩno akĩrĩ birthday yakwa. Ngĩmũringĩrĩria mũno. Hatikĩrĩ thĩna, tũthiĩ. Andũ othe magĩtigana na niĩ nĩ kũmaringĩrĩria. GK tondũ arĩ na wĩra nĩ atigirwo, acio angĩ tũgĩthiĩ. Rĩu ithuothe nĩ twathire out. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia plot ya 1/8 of an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe title mweri 16 wa August, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibaruirũ, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ta skiza, hinya star 860 star 411 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kũhũthia maũndũ. Kũhũthia gwakwa kwa maũndũ rĩu gwatũmire maũndũ mothe macenjianu. Ũcio nĩguo ũtukũ ũrĩa niĩ ndonire nduma nene mũtũrĩre-inĩ wakwa. Baba na mami wanyu rĩu marĩ erĩ. Atĩa? Atĩa ũguo? Niĩ ndarĩ nduthi-inĩ nao ngari-inĩ, na niĩ ndĩ nduthi-inĩ. Nao marĩ ngari-inĩ niĩ rĩu ngĩmera atĩ ndĩrenda tũcindane. Ta njĩra ndekire ũguo nĩkĩ? Ithuĩ tũrĩ ihenya-inĩ rĩu o rĩmwe niĩ ngaigua mami, baba, muku. Woi, ona gũtirĩ ũndũ ndahotaga kũigua. Mami, baba, muku. Niĩ ndambĩrĩirie gwĩtana marĩtwa mao na hinya na ndiaiguire ũndũ. Ndiaiguire ũndũ ona ũmwe. Niĩ ndiaiguire ũndũ ona ũrĩkũ. Mami, baba, muku. Niĩ ambulance yokire na tũgĩthiĩ thibitarĩ. Niĩ ndieiguaga. Mami mena baba erĩ makuire matahotete gũthondekwo. Ĩĩ ndĩrakwĩra ona muku arĩa handũ horu anu arĩa ICU akĩrũĩrĩra mũtũrĩre nginya agĩthiĩ na koma. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ mũthenya wa birthday yakwa. Yarĩ birthday. Kĩheo kĩrĩa ndaheirwo mũthenya ũcio nĩ gĩa gũtũra na ruo rwa nginya tene. Ruo rwa kũũrwo nĩ aciari, ruo rwa kuona muku arĩ gĩtanda-inĩ ihinda inene. Ona tiga nĩ Ngai wamũteithirie arĩ wa gũkua. Niĩ ndathire hekarũ-inĩ na ngĩkorwo ngĩmũhoera maũndũ marĩa nderagwo nĩ andũ ngeka, no ningĩ kwaria ma niĩ ndiamenyaga kana muku nĩ ekũhona kana ca. Aciari akwa matanakuo manjĩrire ndĩmerĩre atĩ hĩndĩ ciothe nĩ ndĩroraga muku wega na gũtirĩ hĩndĩ ngareka acemanie na thĩna. No ningĩ ndarekire athiĩ nĩkĩ? Thutha wa thikũ 14 rĩu muku nĩ ahotire kũhingũria maitho. Ĩ akĩhingũria maitho, no ningĩ wamũrora we nĩonekaga arĩ na ihoru rĩingĩ tondũ nĩamenyaga aciari aitũ nĩ mahurũkĩte. No gũtirĩ kiugo ona kĩmwe anjĩrire. Ndanjũririe kĩũria ona ndagĩire na mateta kana kũnguithia mũrigo. No ningĩ ihoru rĩrĩa rĩarĩ maitho-inĩ make rĩo rĩarĩ inene nginya rĩkĩambĩrĩria gũthumbũra. Rĩu atindaga ndorete na gũkira kũrĩa aikarire akirĩte ihinda rĩu. Ona ũmũthĩ ũyũ niĩ no njiguaga ruo na ndihotaga kũũmĩrĩria. Ruo rwa mũndũ kũũrwo nĩ aciari nĩ rũnene mũno. Mwarĩ wa maitũ ndatũmire atuĩke mwana wa ndigwa arĩ mũnini, na ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno. Rĩu nĩ ũndũ wĩ ruo. Rĩu muku ndarĩ akorwo akĩarĩrĩria maũndũ mau, no ningĩ ihoru rĩrĩa akoragwo arĩ narĩo rĩndurithagia o mũthenya. Ndiguaga ndĩna thayũ. Niĩ rĩu ndonaga we ta nguithagia mũrigo, na hihi nĩkĩo athire agĩikara kũndũ anu atekũnjĩra ona atakũmaka, ta gũkorwo endaga kũherithia. Ndiarĩ na wĩki, ndĩrarigagwo ngũkwĩra atĩa. Maya rĩu aciari akwa moire ihinda inini mũno gũkua, no ũndũ ũcio nĩ wangire ihinda inene mũno. Hĩndĩ ciothe ndaiguaga ta itarĩ na hinya. Gũtirĩ ihinda ndakorirwo na ũritũ ta rĩrĩa mũkũmagarire na agĩkorwo agĩthiĩ, na nginya ndonire bata wa kũnjĩra. Ũndũ ũcio nĩ wathumbũrire mũno nĩ ũndũ wake gũkorwo akiumagara na ndiũĩ athire kũ. Ũmenye nĩ ũndũ wĩ ruo, nĩ ũndũ wĩ ruo. Ingĩka atĩa anu? Rĩu ngũkwĩra atĩa? Anupama. what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market. Nairobi twĩ Information House third floor, na twĩ Mombatha, Kitengela na Eastern Bypass. Thimũ nĩ 0719888883, website nĩ www.togetherasone.co.ke. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau, na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu, na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway, na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ ma twĩ sawa. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Muthenya wa kerĩ tarĩki 12 wenana mwaka ũyũ tũkanyitanĩra na Kevin Wainaina, Director Uwezo Land Limited, na Samuel Maina, CEO Uwezo Land Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda, magĩtũhithũrĩria njĩra ciĩkũranĩire cia kwĩgwatĩra mĩgũnda. Manyitĩtwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe tabarĩra-inĩ ya Inoro rũcinĩ. Gathani kau ũngĩrora kwĩna mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, na hingo ciothe tũkĩharĩrĩria metha tũigaiga indo citũ kuma haha thĩinĩ. Ndirĩ ndakwĩra niĩ ndũrĩte ngũhithĩte Tomu kuhĩtĩirie onawe nĩ ngũhĩtĩirie. Nĩ sorry, nĩ sorry, nĩrĩ ndauga nĩ sorry mũno Anupama, nĩ sorry, ndekera, nĩrĩ ndauga nĩ sorry. Ũngĩmwenda-rĩ, ta mũndũ mũgima nĩ ikinya rĩrĩkũ wakorwo ũkĩoya? We warega kũmũiguithia nĩkĩ? Niĩ rĩu ndĩrenda gũkorwo ngĩkenerera aciari akwa kwerũhia mĩhĩtwa. Akorwo ndũkwenda twĩkĩre igongona gũkũ, no tũthiĩ kũngĩ. Rĩu ũmenye ona gwathiĩ atĩa, ndĩrenda ndigano. Gũtirĩ ũrĩ wakua nĩ ũndũ wa kũũragwo ngoro. Ona niĩ wangunyanĩra nĩ ndaiguire ũru kambia. Rekei ndĩmuonie ũrĩa tũranyitanĩra nake wĩra Marvika. Rĩu ũmenye niĩ ndirĩ V wa mũndũ kana Raj wa mũndũ, njĩtagwo Vanraj Shah. नैनों के द्वारे आने के वादे बांधे ऐसे बोलो काहे चौखट पे दिल की आहट रखी है ताकों पे है तोरे साए उन बिन उन्हें मनाए उन बिन कभी जो उनको रिझाए उन बिन चले है मोरा ये जिया है। Ndikwagĩrĩirwo nĩ kũrehe Marivika gũkũ. Anuj. Anupama nĩ athire gwake. Ati Anupama nĩ athire gwake? Ti kaũndũ kega. Mwarĩ wa nyina na Anuji egũkũ na kuoguo rĩu nĩ ekũmũrora. Nĩ egũgĩbatara Anupama. Ningĩ Anupama atakĩrĩ macini. Nĩ aramũtungatire arĩ thibitarĩ. Ningĩ amũtungatĩre mũciĩ. Onake nĩ mũndũ nĩ arabatara kũhurũka. Anupama ahotete gũkuhĩrĩria Anuj thutha wa thĩna mũnene. Rĩu ngwĩhoka ndegũcoka na thutha. Anupama, nĩ wendete mũrũ wa maitũ? Wereke hanini. Nĩ ũmwendete kana ca? Muku, we rĩu tiga ũrimũ ũcio. Wenjokeria Anupama, nĩ wendete mũrũ wa maitũ ĩ kana ca? Muku nĩ kĩĩ kĩũru? Rĩu nĩkĩ ũrauga? Ndĩrenda ũmenye hatirĩ ũndũ ta ũcio. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga ũrata. We nĩ wanyita? Okay, akorwo nĩguo kũrĩ. Ĩno nĩ one way traffic. Rĩu tũgũthiĩ na mbere ũguo. Hatikĩrĩ na thĩna nĩ gũgũthikĩrĩria. Wĩna ũma na ũrĩa ũrauga. No ningĩ kũringana na ũrĩa ndĩrarora Anupama, ndigwĩciria maũndũ macio ma one way traffic nĩ mama. Onake nĩ akwendete. Nĩma. No. Ale, ũrĩa rĩu kũhota atĩa gũtarĩria wendo wakwa? Rĩu niĩ nĩ ndaigua ngĩconoka biũ. No nĩ njũĩ wanarĩkia kũrora maitho makwa. We nĩekũmenya nĩ ngoragwo ndĩmwendete. Nĩ ta karũgano karĩa ka njamba iria 70. Muku, please, unĩra kanua ngũ. We ũreciria nĩ we ũ? out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoyco kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kama una boil maharagwe, Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipu, pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ũhoro mwega rĩu nĩ mũkinyu na gũkũ kwa mawega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Malaa, Kantafu, Komahil, Kitegera na Matuu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka, na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Thika, Thika Technical Institute. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano gĩkĩ gĩa kũhoera arwaru, kũhoera mĩciĩ itũ, kũng'ũria ciugo iria ciothe cianaugwo mũtũrĩre-inĩ waku itagĩrĩire. Nĩ mweri 8, mweri 9 ona mweri 10. Mweri 8 mũthenya wa Friday nganjĩrĩria kũhoera andũ thaa 2 cia rũcinĩ, naguo mũthenya wa Saturday nganjĩrĩria kũhoera andũ rũcinĩ rwa thaa 2, no mũthenya wa Sunday nĩ kwanjĩrĩria thaa 6 andũ mauma makanitha-inĩ kwao. Ngai arogwĩka wega na Ngai arokũrathima. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Muthenya wa juma twarikie maundu mothe ma muthenya, tucemanagia haha hwaini thiini wa tabarĩra ya Magetha Smart. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabue, na ta mũtugo niĩ ndiũkaga ndĩ nyika, nĩ ngoragwo na arĩmi arĩa makinyĩte marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ na makanjĩra me tayari nĩ ũndũ wa ndereti kana topic ya mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩmi, karibuni sana. Thengiũ mũno arĩmi aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wa ũrĩmi wa minji. Ũrĩmi wa minji. Rungu rwa gĩtĩ kĩa mũrĩmi nĩ hakoragwo na namba. Ngwĩra mũrĩmi o wothe akorwo kĩinamĩrĩra rungu wa gĩtĩ gĩake, anegerie namba ĩyo, oe namba ĩyo ĩ hau amĩrore, nĩgetha macini citũ itũcagũrĩre arĩmi ana arĩa megũkorwo magĩũka haha tũranie ciũria cia ũrĩmi wa minji. Koguo mũrĩmi, rora rungu wa gĩtĩ gĩaku na ũrute namba ĩyo ĩ hau. Wothe na namba yake no mirore wega ndugakĩmĩinamanie ĩ nĩ ũndũ wa ngahĩha cia haha na harĩa, nĩguo namba nĩ njega. Haya, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, tũkũingĩra thĩinĩ wa macini-inĩ citũ ikorwo igĩtũcagũrĩra mũrĩmi wa mbere ũrĩa ũgũkorwo agĩũka haha tũranie ciĩgiĩ minji. Namba 4. Hallelujah. Thiarĩ ũguo, ũke nginya haha na ndũgacoke thutha mũno, kuhĩrĩria kuhĩrĩria, no nĩ ũguo, hau nĩ hega. Haya, na igua iga hallelujah. Tũcoke macini-inĩ citũ rĩngĩ tũcagũrĩrwo mũrĩmi wa kerĩ. Namba 7. Eni. Ũkare nginya. Andũ ũmũthĩ nĩ megwĩtanĩte na igũrũ. Akĩrĩ kwega biũ, ndũkĩreke tũmenye mũrĩmi wa gatatũ nũ. Namba 2. Ũrenda ha? Harĩa nĩ hega, gĩthiĩ ho. Ĩni, akĩrĩ hega. Oka mbere, kuhĩrĩria, ndũgacoke thutha mũno. Kuhĩrĩria rĩngĩ. Rĩngĩ. Hau. Ndũkamake. Ndiramaka. Wĩ sawa biũ. Wĩ sojo. Bas. Tũgũcoka macini-inĩ citũ oro rĩngĩ nĩgetha tuone mũrĩmi wa kana nĩ ũrĩkũ. Namba 13. Ngwĩciria ũmũthĩ Ngai nĩ mũigananie, tiguo? Na mũhĩrĩga na wa Sarah nĩ tũiganana. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu o mũrĩmi atwĩre rĩtwa rĩake, kũrĩa aumĩte na nĩ mũrĩmi wa kĩ na kĩ. Tũkwambĩrĩria nawe. Ha marĩtwa njĩtagwo Beatrice Mũgũre, ndĩ mũrĩmi wa minji, nĩ nĩmaga ng'ombe na nĩ nĩmaga mbembe na mboco. Ĩni. Thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Nelson Mũngai, kuma kũrĩa Keno, itũra-inĩ rĩa Gatĩ Igũrũ. Ndĩ mũrĩmi wa macungwa, ndimũ, makorobia, ngandania na kĩndũ gĩgwĩtwo marigũ. Marigũ. Marigũ, marigũ. Marigũ. Atĩ atĩ rĩtwa nũ? Rĩtwa? Rĩtwa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Nelson Mũngai. Nelson Mũngai. Haya, Nelson Mũngai. Haya, tũke mwena ũyũ. Gatĩ Igũrũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Mũrenga, nyumĩte itũra-inĩ rĩa Nyandarua, Magumu. Ndĩ mũrĩmi wa minji na nĩ nĩmaga ng'ombe na ndĩ mũrĩmi wa spinach. Marĩtwa nĩ Milika wa Njikũ kuma kũrĩa Gĩtũra Keno. Nĩmaga terere, minji, spinach na managu. Managu to greens. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Aya nĩo arĩmi aitũ ana arĩa magĩcagũrwo nĩ macini citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩo ngũkorwo ngĩũrania nao ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa minji. Tũkwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre. Mũgũre, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Minji ikũraga thutha wa thikũ cigana? Minji ikũraga thutha wa mĩeri 2. Mĩeri 2. Nĩ amenya, nĩ tũmũhũre irũhĩ. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũngai. Mũngai, ngwetera mĩthemba 2 ya minji iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Mĩthemba 2 tu. Garden peas na garden peas na? Garden peas na? Na garden na na snow peas. Na snow peas. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Nĩ garden peas na snow peas. Haya, tũke mwena ũyũ ũngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Minji ikoragwo ikuĩte nutrients irĩkũ? Ndĩrenda ũhe 3. Vitamin A, Vitamin A, C na K. Vitamin E, vitamin E. Haya, rĩu ngwenda ici ingĩ nutrients nĩ irĩkũ? Vitamin E. Heart break. Nutrients. Hena vitamins ciothe na kĩ? Na carbohydrate. Na carbohydrate, eh? Na proteins. Na proteins. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Wanjikũ, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku, na ũtige kũinaina ũguo Wanjikũ. Ema Ngai, nĩguo gĩaku gĩkĩhũthũ. Haya, Wanjikũ, no ũrĩe minji ci njĩthĩ, ĩ kana ca? Ca. Wanjikũ nĩ agũa. Minji no ũrĩe ci njĩthĩ, nĩguo we anja yuma ĩ. Koguo Wanjikũ, ndĩrenda ũgeithie andũ 2 3 mũke haha ngũtuge. Nĩ ngũgeithia twana twakwa twĩ kũrĩa Keno, na ndĩmere ũmũthĩ ndĩ kwa Magetha Smart. Ĩni. Thengiũ, ndũgĩũke ngũtuge kidogo ũguo Wanjikũ. Gera gera haha, gera gera ũguo ũke. Ũke ũguo. Wanjikũ, nĩ njũĩ we haku ndũngĩrĩa minji njĩthĩ, no nĩ irĩagwo ci njĩthĩ, ta imagine. Koguo koguo rĩ, wathiĩ ũgerie. Wĩna tũminji mũgũnda? Tũtingĩaga mũno. Ndũkĩrore mwena ũrĩa. Ĩ? Tũtingĩaga mũno. Ndũgĩthiĩ woe tũigana ũna ũgerie gũikia kanua ũguo ũigue ũrĩa ũkũigua, ĩtiguo? Nĩngũgeria. Haya, nyita haha. Tũrũi Wanjikũ rũhĩ rwega mũno agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Haya, thank you. Tũkwamba tũhũmũke oro hanini, nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraihu tũthiĩ na mbere na kũrania ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa minji. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. kũrĩ irathi cia kũgegania nginya ũcũrũ mũbacĩrĩre. Thukuru cia ECDE 312 na mũtaratara wa kwamũkĩra arutwo ũgĩthiaga na mbere. Ũgarũrũku wa ũgima wa mwĩrĩ, thibitarĩ 6 cia level 6 na ingĩ 40 matũũra-inĩ. Makĩria ma arĩmi 50,000 makĩhũrwo njeki na fertilizer na mbegũ ikinyanĩirie ikĩro. Atumia 100,000 makanyitĩrĩrwo na njui cia improved kienyeji, ngũrũwe kũrĩ mbeũ njĩthĩ 10,000. Barabara theru, mathukuru mega na mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩ rũgano rwa hinya na ũcenjia. Jumapili ĩno kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rũta rũgambi rwa thimũ yaku ũkũhihinya star 812 star 790 hash. Ndũkariganĩrwo, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Then twaigĩrĩra gathani kau ũngĩrora kwĩna mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, na hingo ciothe tũkĩharĩrĩria metha tũigaiga indo citũ kuma haha thĩinĩ. Homa ĩrĩa ĩkoragwo haha ũroretie na nja, koguo tugaga twanjagia from the inside to the outside. Noguo nĩguo ndĩrenda gwĩka, na ũharagĩria metha yaku na indo theru. Indo ici ciakwa nĩ theru. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa 3. Kĩeha kũgũmĩra bũrũri kũrũmĩrĩra mũrurumo wa mĩtino ĩrĩa yũragĩte andũ makĩria ma 50 thikũ-inĩ 3. Kaona ngĩtũrĩha ona mirioni ciganĩte ngĩgũra moyo, na ũndũ ũcio no njũrie president ũkinye mũico na ndakoragithie ciana cingĩ. Bamĩrĩ cia arĩa moragirwo kũũria thirikari ĩtige kũũraga andũ atĩ nĩguo ĩmarĩhe. Ndoria nĩ kuma rĩ gwatuĩkire andũ magĩũka gwakwa no mũhaka njĩre borithi kana hoe rũtha kũrĩ Ruto. Maabitha borithi gũthararia mũcemanio wa mũmbunge wa Naivasha gwake mũciĩ Maraigucu. Nĩ ciakerwo ici na rĩu nĩcio niĩ mathaga, ici nĩcio ndũmaga thĩta. Tondũ rĩu guoko nĩ kwathire gũkĩmenyera heho heho nyitĩte nduthi ndagĩka ya mũico hĩndĩ ĩrĩa ndatiganire na nduthi rĩ, guoko nĩ kwaingĩririe he. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya mĩikarĩre matũũra-inĩ marĩa matherũkaga heho. Ũbataraga mũrĩmi maita 3 o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determinaga kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa Magetha Smart mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũrĩmi wa minji, na arĩmi aya nĩo ndĩ nao ndingĩthiĩ na mbere na kũrania nao ciũria ciĩgiĩ ũrĩmi wa minji. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre. Mũgũre, minji ikũragio kũ gũkũ Kenya na gĩkĩro kĩnene mũno? He counties 2 iria minji ikũragio na gĩkĩro kĩnene mũno. Counties nĩ nyingĩ no ndĩrenda ũhe 2 tu. Nĩ ikũragio Nyandarua. Nyandarua. Nĩ ikũragio Laikipia. Na Laikipia nĩ amenya tũmũre irũhĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũngai, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũkũragia minji kwa wĩingĩ mũno thĩ yothe? Thĩ yothe. Central Asia. Ngũmba nĩ ũkũnjĩra bũrũri ũmwe. Bũrũri. Nganjĩra Asia yothe ngwetere bũrũri ũmwe. Brazil. Mũgai ndũrenda nginya njuge. Brazil Aya, kĩũria kĩu nyambe ndĩgĩikĩrie mũndũ wĩtwo Kamau. Kĩrĩkũ? Kĩu ndo. Bũrũri. Kĩu ndoria nĩ gũikũragio na gĩkĩro kĩnene mũno thĩ yothe. Laikipia. Wea, Mũngai arenda gũtinda agĩtũthekia. Aya, reke kĩũria kĩu rĩ nĩ kĩarega Mũngai. Tũigue kana Kamau nĩ ekũmenya nĩguo. Kamau, nĩ bũrũri ũrĩkũ minji ikũraga na gĩkĩro kĩnene mũno thĩ yothe? China. Nĩ China, nĩ amenya tũmũreirwo ĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũngai, niĩ nĩ ndage niĩ ngwendaga tũikaikare nawe haha ũguo na nĩ ndageria nginya ngaiga ngaima ndauge. Anyway, Mũngai, geithia andũ aigana ũna ũcoke ũke ngũtuge. Ndũngĩinũka ũguo. Ndingĩinũka ũguo. Ndingĩtĩkĩra. Nĩ ngũgeithia mũtumia wakwa tondũ nĩwe master thĩinĩ wa gwakwa. Etagwo Grace Muthoni Mũngai. Nĩ ngũcoka ngeithie ciana ciakwa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Ngaruiya na Paulo Mũirũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Margaret Nyambura na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Rea wa ũkĩ kũrĩa bũrũri wa kũrĩa Karũgia. Karũgia. Karũgia ndĩmwendagĩria ũkĩ. Ũmwendagĩria ũkĩ kũu? Ndĩmwendagĩria ũkĩ. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Mũngai ũka haha nĩgetha ngĩgũtuge. Gũkũ ndũngĩũka no ume ũguo. Ũka nginya haha ũguo. Nini? Mũndũ ũgwĩtwo Mũngai ĩno nĩ njega. Nĩ wamĩira? Ndũkĩambe ũnyite mũndũ aira ĩ guoko. Kora mĩira ũtanyitĩte. Mũndũ endaga kũnyita. Kũnyita. Nini? Ngũkana kĩreme. Mĩretie. Mũngai nderagĩrĩria. Tondũ nĩ wangenia rĩ, ĩno ĩngĩ. Thank you. Thank you very much. Thank you so very much. Thank you too. Thank you. I like you too. Ngai nĩ mũnene. Hingo ciothe. Ngai nĩ mũnene. Hingo ciothe. Mũngai. Thank you mũno Mũngai. Cokeria gĩtĩ. Mũngai kahora, cokeria gĩtĩ gĩaku. Yes. Twendaga arĩmi maracanjamũka ũguo Mũngai aracanjamũka. Agoka gũkũ agatũrathimithia magetha tũre inoro rĩtũre tũkaigua na ithuĩ twacanjamũka. Rĩu rĩ nĩ kahinda kangĩ kega arĩmi aya ndĩ nao gũkũ studio makorwo makĩũria ciũria. Ciũria icio mũgũkorwo mũkĩũria mũtaaramu witũ e haha na nĩegũcigua na acimaki handũ nĩgetha oka haha hamwe na gũtũbundithia atũcokerie ciũria icio nĩguo. Kwoguo no ũroria kĩũria kĩa mbere. Mũteithie na microphone. Mũrĩega arĩmi? Njĩtagwo Mũthoni kuma Gacoco Kĩgumo, ndĩ mũrĩmi wa minji. Kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũũria nĩ atĩ andũ maugaga mũndũ angĩrĩa minji nĩ athũkagĩrwo, nda nĩ ĩthũkaga. Ndĩrenda kũũria mũtaaramu nĩ ma kana andũ nĩ kwĩra meĩraga. Ika nĩ tũthĩna tũngĩ makorwo natuo i. Thank you mũno, nĩ kĩũria kĩega mũno ona nĩ kĩu nĩ ngwenda kũigua anja. Mũrĩega arĩmi? Nĩkwega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ann Wairimũ kuma itũra rĩa Keno. Ngwendaga kũũria ũhoro wa minji. Minji no nginya ciahandwo cianeneha itirwo. Kana no mũhaka itirwo? No mũhaka itirwo. Thank you mũno, kĩũria kĩega mũno. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ. Mũrĩega arĩmi? Nĩkwega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kesia wa Mwangi. Ngwendaga kũũria minji rĩ, ũgĩthiĩ kũwa rĩ, nĩ ũkoraga ta ĩnyitanĩte ũguo, ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi ĩnyitanaga nĩkĩ? Ĩnyitanaga ũguo nĩkĩ? Hatarĩ kĩndũ thĩinĩ kana he kĩndũ? Minji nĩ ngũrũ, no watua kũwa rĩ, ndũnakora kĩndũ nĩ nyitanu Nĩ ũguo. nyitanu. Okay, thank you mũno, kĩũria kĩega mũno. Hena kĩngĩ haha mbere kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũngai. Mũrĩega arĩmi? Nĩ kwega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Nelson Mũngai Ng'ang'a, kumanagia kũrĩa gĩtũra itũra-inĩ rĩa Gatĩ Igũrũ. Ndĩrenda kũũria kĩũria gĩkĩ. Minji no ĩhandwo na kĩndũ gĩgwĩtwo thumu wa ngũkũ. Okay. Kana na ĩkĩrwo fertilizer. Na thumu wa ngũkũ. Hena kĩũria kĩngĩ? Ndikwenda kũhingĩrĩria kĩũria ona kĩmwe. Haya. Icio nĩcio ciũria iria ciagĩkorwo ikĩũrio nĩ arĩmi aya ngĩrĩ nao gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩramenya rĩngĩ okorwo nĩ kiuma na kĩũria hau nĩworĩrio nĩ arĩmi aya twĩnayo gũkũ. Mũtaramu witũ agĩcoka nĩ egũka nĩgetha atũbundithie kana tũcokerie ciũria icio ciothe agĩtũbundithagia. Rĩu thaa ici ndatigĩrwo na finalist aya a mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwamba tũikĩrio hani, tũcoke nao haha nĩgetha tũmenye nũ ũgũcokia ciũria iria nyingĩ mũno. Gathani kau ũngĩrora kwĩna mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, na hingo ciothe tũkĩharĩrĩria metha tũigaiga indo citũ kuma haha thĩinĩ. Oh, and do your memories ever take you back into another place in time? Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka. Gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia, hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Nĩ twacokereria na haha ndĩ na finalist a mũthenya wa ũmũthĩ. Aya nĩo makorwo magĩcokia ciũria iria nyingĩ mũno correctly ciĩgiĩ ũrĩmi wa minji. Na rĩu ndĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre na Kamau. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa Mũgũre. Mũgũre, nĩ vitamin ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ na ĩ ya ũingĩ mũno thĩinĩ wa minji kana ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa minji? Nĩ vitamin ĩrĩkũ? Hena A, hena C na hena K. Aya, niĩ ndĩrenda he vitamin icio ciothe rĩ, nĩ ĩrĩkũ ĩ igũrũ mũno? K. Aya, kĩũria kĩu reke nyambe ndĩgĩikĩrie mũndũ gwĩtwo Kamau. Kamau, Yes. nĩ vitamin ĩrĩkũ ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa minji? Vitamin C. Inyuĩ erĩ mũtinagĩa, nĩ vitamin A. Ĩrĩa kugĩte mbere wacoka wacenjia. Aya, njũrie kĩũria kĩngĩ. Minji ciĩkaga wega thĩinĩ wa tĩri wĩna pH ya gĩthimi kĩigana atĩa? Gĩthimi kĩigana atĩa gĩa pH? Mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre, gweta. Ika 8. 8. pH ya gĩthimi kĩigana atĩa? 5. 5. Inyuĩ erĩ Mũgũre ahĩtũkia na ĩmwe, wagũithia na ĩmwe, 6 to 7.5, imagine. Haya, rĩu rĩ, reke twambe twĩte mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ ambe oke atũbundithie ũhoro wĩgiĩ minji nĩgetha ndigie na aya tũranie ciũria ici ingĩ ciothe ndigĩtwo nacio haha tondũ nĩ nyingĩ kuga tu. Karibu sana. Thengiũ mũno, Nyambura. Ũhoro waku? Niĩ ndirĩ na kaũru. Ũmũthĩ nĩ tũkire Nĩ ũkire tũthome ũhoro wĩgiĩ mataha Na nĩ ma minji. Ciha minji kana Minji. hingo ĩyo ĩngĩ? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngoka nacio. Nĩ kaingĩ ũgĩũka, Kamau, nĩ ũtũrehagĩra. Ĩĩ. Tũkona ũguo na maitho. Tũminji nĩ tũ Hingo ĩyo ĩngĩ. Although twĩna kambei ke igũrũ, no ndĩ nĩ ngũkũrora, ndikwaga Nĩũgwethana gũkũrora. nacio. Ĩĩ. Aya. Na ũmũthĩ topic itũ nĩ ya minji. Na Nyambura, nĩ ũkĩũĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Mũgĩkũyũ, minji maruga-inĩ nĩcio tũrugaga mũno. Nĩ kũria. Ĩĩ, ũngĩgĩthiĩ ũthoni nĩ ũgũkora atumia mena thaburia nene na hau thutha na mĩtũngi ĩrĩ ya Na maĩ, mĩtũngi. tondũ nĩ twendete gathubu. Kana baibũ. Ĩĩ, kana baibũ. Koguo minji nĩ kĩndũ kĩmwe tũrĩaga mũno, tondũ no ithondekwo kamũkimo kana irugwo na kanyama harĩa ũguo, na nĩ kĩndũ gĩtũteithagia mĩĩrĩ-inĩ mũno. Toguo tauga ĩna vitamin nyingĩ, A nĩyo ĩ the highest, na A nĩ ĩtũteithagia mĩĩrĩ-inĩ itũ gũthondeka thakame ona indo ta eyesight. Koguo nĩ minji nĩ kĩndũ kĩmwe kĩega mũno. Nĩ njũririe, nĩ njiguire woria mũndũ kana nĩ ĩrĩagwo ĩ njĩthĩ. Ĩ, nĩ ĩrĩagwo ĩ njĩthĩ, na nĩ wega he kĩũria kĩngĩ kĩaimĩra kĩa mũrĩmi auga atĩrĩrĩ, ĩkarĩ kĩ tũrĩaga tũkaigua nĩ tũraturwo nĩ nda? Ah, no nyende kũmenya, tondũ rĩngĩ andũ nĩ mahũraga ndawa. He kĩndũ gĩtagwo pre harvest interval, atĩ ũngĩhũra ndawa ũmũthĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũrĩa kĩndũ kĩu after thikũ cigana ũna. Rĩu ũngĩrĩa thikũ icio itathirĩte, nda no ĩkũrehere thĩna mũno, Nyambura. Koguo mũrĩmi ũcio nĩ ngũmũria, na nĩ wega arĩmi o arĩa mararĩma, arĩa marerorera me harĩa mũciĩ, ndũkanetĩkĩre kũhũra ndawa wendie kĩndũ. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, indo ici nĩ mwana wakwa tokorwo e Nairobi athi kũrĩa kana e thoko fulani. Koguo nĩ wega tũkĩhũra ndawa tũkarora maũndũ mau mothe metagwo pre harvest interval. Rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ minji, Nyambura, minji ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Yambagĩrĩria harĩa ũhoro wa gũselect mbegũ. Mbegũ iria tũhandaga, nĩ njĩraga arĩmi mahande kĩndũ gĩtagwo certified. Certified nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbegũ iria thuranĩre, ĩno nĩ seed purity, germination, na ciho ikorwo ci packed, ti iria arĩmi macokere macokia atĩ wahanda ũmũthĩ, wagetha ũcicokie mũgũnda, tondũ mũrĩmi agĩkorwo ĩyo ĩrakũhete ngonia 10, ũcokie ĩtarĩ certified, ĩgũkũhe ngonia 7. Wacokia rĩngĩ, ũkore ona ndũrĩ na ndĩkũhota ona kwĩgitia mĩrimũ. Minji, Nyambura, nĩ irĩ mĩthemba mĩingĩ. He imwe tugire garden pea, icio nĩ ta kĩgondoro, nĩ iguaga kĩgondoro na kĩgo, na nĩ harĩ green feast. Tofauti ya green feast na kĩgondoro nĩ rĩrĩ: kĩgondoro nĩkĩo kĩrugagwo mũno na nĩkĩo kĩendagio locally, na ka green kayo nĩ ta ti gacamu mũno, no na gacukari kayo, sugar content yayo ndĩrĩ na cukari mũingĩ, koguo nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno thĩinĩ wa kũrugwo, na wamĩruga nĩ fully cooked. Nĩ harĩ green feast. Green feast nĩko twĩtaga kagoci, na kagoci karugwo gatihĩaga biũ, na nĩ ka green karĩa gacamu na kena cukari wĩ igũrũ mũno. Thoko ĩyo yendetwo mũno nĩ Indians. Nĩ harĩ minji ingĩ icio tugire ciĩtagwo mĩciri, nĩcio snow pea kana snap pea. Icio nacio, Nyambura, irĩagwo gĩkoro. Gĩkoro. Gĩtigwĩkĩra mbegũ thĩiniĩ, koguo nĩ gĩkoro, na nĩ njega mũno cia gũthiĩ export. Rĩu ĩyo nĩyo ũkĩambĩrĩria kũhanda, ũguo nĩguo ũthuraga indo iria ũkũhanda kũringana na market yaku. Tũka nĩ kũhanda, Nyambura, minji ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Minji no ũhande na mĩtaro kana ũhande na marima. He mũndũ ũririe atĩrĩrĩ, kana no yohwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrahanda na mĩtaro, no mũhaka wohe, kana ũkĩenda high yields no mũhaka wohe, tondũ nĩguo gũciara wega. Koguo nĩ wega mũrĩmi wohe minji yaku na nĩ hau ha kĩgondoro na green feast. Green feast nduohaga, ĩkoragwo ge kanini, no kĩgondoro tondũ nĩ kĩraihu, nĩ ũkuoha. No hĩndĩ ciothe ũroha minji nĩ iciaraga wega. Koguo nĩ wega mũrĩmi ũcio ũkũrĩtie ũguo akorwo arahanda kĩgondoro, wohe nĩgetha ĩciare wega mũno. Guoka nĩ ũhoro wa kũmanage minji, ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Ũmanage ũhoro wa weeds nĩ ria. Ria nĩ njũĩ kwĩ arĩmi ndiendete kuga ũhoro wa ndawa. No ũrĩmĩre manually kana ũrĩmĩre na ndawa, bata nĩ ũrore wega. Ũkĩhũra ndawa ĩ mũrĩmi ĩ, wĩhumbĩre wega, ĩkĩra gears cia kwĩhumbĩra, ĩkĩra nginya maski, na ũhũre ndawa wĩhumbĩrĩte wega. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ staking. Staking nĩ kũmĩhe support. Ũngĩmĩhe support ũguo ndauga, nĩ ĩgũciara wega. Ĩyo nĩ ũhoro wa management. Nĩ harĩ ũhoro rĩu wa wĩgiĩ diseases. Diseases nĩ ithumbũraga andũ mũno, Nyambura, na mũno mũno ĩrĩa ĩthumbũraga andũ mũno nĩ powdery, kĩmũhu. Kĩmũhu kiumanaga na handũ harĩa hena nĩ hagunyu, hahũrwo nĩ riũa hakaima vapor. Vapor ĩyo nĩyo ĩtũmaga kĩmũhu gĩ spread, na no ũhũre ndawa. No ũkĩhũra ndawa, Nyambura, observe the PHI. No hutĩrĩrie kaũndũ kanini kegiĩ ndawa, tondũ nĩ ndĩrona mũno social media mararia ũhoro wa ndawa. He imwe cieheretio nĩ thirikari, no nĩ wega mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra ndawa, ona rangi ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa ndawa ĩyo nĩ ĩkwĩraga harĩa handĩkĩtwo precautions. Ũngĩona ndawa ĩna green, ĩrakwĩra ti safe mũno, no ti ndũrũ mũno. Na he ĩngĩ ĩkoragwo ĩ mburu, ĩkerwo ĩna kaũrũrũ kani kanini. Kanini. Kwĩna ĩngĩ ĩ yerũ yerũ, ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ mũrũrũ no ti mũ. Na he ĩngĩ ĩkoragwo ĩna rangi wa ndune, ĩyo ĩrakwĩra nĩ extreme. No icio nyingĩ nĩ mbane nĩ thirikari, ĩyo ya rendi. Ya rendi. Ĩ nĩ mbane nĩ thirikari already, nĩ yeheretio, no mũrĩmi no amenye kũringana na marangi. Twathiĩ ũhoro ũcio ũngĩ wĩgiĩ nutrition, nĩ ndaigua mũrĩmi woria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩpondi yakwa ĩtakorwo ĩihũrĩtie? Athandũra, Nyambura, arakora wanjĩka atĩa harĩa hatirĩ kĩndũ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ nutrition, na nĩ tugaga minji ĩkorwo ĩ kĩrathi kĩa leguminous, nĩ ĩhotaga gũ fix kĩndũ gĩtagwo nitrogen, koguo ndĩrabatara nitrogen. No nĩ twagĩte, matĩri maitũ nĩ maraga kĩndũ gĩtagwo micronutrients. Micronutrients, Nyambura, nĩ ta sulfur, zinc na boron. Ta rĩu ĩngĩaga zinc na boron, nĩkĩo ũtarona ĩkĩihũria. Koguo nĩ wega mũrĩmi, ũgĩthi kũhanda, ĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo soil testing, ũmenye nĩ madini marĩkũ ũgwĩkĩra tĩri-inĩ kĩ waku. Na akorwo nĩ thumu ũcio ũkũnjũrĩtie wa ngũkũ, tĩri wa ngũkũ, thumu wa ngũkũ ũhũthĩre, no ũ make sure thumu ũcio nĩ well decomposed. Nyambura, thumu tũmenyaga atĩa nĩ well decomposed? Woyaga igũrũ ũguo, wagera gatagatĩ wa ciara ciaku, tĩri kĩrĩa thumu ũcio nĩ well decomposed, ti waruta kiugo ka ũgeka atĩ. Ũgekĩra. Rĩu kũrĩkia hau nĩ ũhoro wa kũgetha, na twarĩkia kũgetha, tũmĩtuaga tu na kawaida, no ũtue na marebe, no ũtue na ngũnia, ũtware thoko. Nyambura, arĩmi aya akwa nĩ andũ me kĩo mũno, na ũkĩmarora ũguo nona ũrĩa machangamkĩte. Mũno mũno. Na tondũ nĩ ndarĩkia ĩ, he mũrĩmi wĩ harĩa mũciĩ atarenda gwĩka kaũndũ atĩ ambĩrĩrie kũrĩma, kana ona mũyuthi, tugaga atĩrĩrĩ, igũta nĩ cikare thĩ njega kũrĩma, iria makenagia Ngai mamonie irĩu, mbura ĩgakuhe kura, magetha maingĩhe, igota citigwo waru cikũre nĩ ng'aragu. Mũrathimwo mũno arĩmi, mũrathimwo mũno, na mũrĩme gũkumia, tugaga tĩri nĩ ũtonga. Thank you mũno, tũmũrĩirwo ĩrĩ wega. Kamau, rwĩmbo rũu ndiũkaga tũkũrũtua rwa magetha smart, nĩ igua ũrĩa rũraingĩra na i mbura yure, magetha kĩ maingĩhe. Haya, rĩu rĩ, finalist aya nĩo ndatigwo nao mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ wa mathaa na nĩ twakĩina nginya rwĩmbo rĩ, githĩ timathiĩ ndurũ? Koguo o mũndũ, mũndũ ũgwĩtwo mũgũre geithania na nĩ Kamau. Na Kamau ũgeithanie nĩgetha mũke haha ndĩmũtuge. Rĩu niĩ Geithania. Nĩ ngũgeithia mũthuri wakwa tagwo John Kamande ekagumo-inĩ, njoke ngeithie mũciari wakwa ngũrũ-inĩ na ciana ciakwa, na njigue nyuma kwa magetha smart, na nĩ ngenete mũno. Thank you mũno, na ithuĩ twakena. Nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa na ciana ciakwa na mami witũ na ikari othe ya Magumu, itũra rĩtagwo Rũcegeci, ndĩmere kwa magetha smart nokuo kũratigia. Kabisa. Thank you. Haha ũguo. Haya, rĩu rĩ, nĩ inyuĩ mũkũndarithia i o ndaigĩrĩra tũkahũra rũhĩ. Ti ũguo atĩ nĩ kũramararora bengi yakwa ũrĩa ĩhana. Tũmahũrĩre irũhĩ wega magĩcokereria itĩ ciao. Thank you mũno. Thank you. Thank you mũno arĩmi aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ, na mũthĩ muoka mũcanjamũkĩte biũ, koguo ndĩramenya weekend yanyu ĩgũthiĩ na mbere na kwagĩrĩra. Ngai wa muoyo amũrathime. Onawe mwĩroreri, Ngai wa muoyo akũrathime mũno nĩ ndagũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya mathaa-inĩ maya. Tũratiriha Magetha Smart. Ngai enda twacemania haha oro rĩngĩ mũthenya wa Juma. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabue. Bye bye. Thank you. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000. KCB, for people, for better. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation, na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ makwendagia kĩndũ kĩega, magũtwaraga njĩra njega, na makwenderia kĩndũ matirĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru, na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ceceni ya Inoro TV. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 4 tarĩki 9 mweri wa 8 ngĩhoka atĩ mũthenya waku nĩ watinda ũrĩ mwega na wa kĩrathimo na nĩ ũkorirwo ũgĩkĩhingia maũndũ matiganĩte marĩa ũgũbangĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ciakorwo ikĩhanda thaa 3 cia ũtukũ ndoka haha nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro thaa 3. Noho ririkana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumamothi na nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ mĩciĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo thĩinĩ wa studio citũ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ aciari, aciari kĩgio. Na kuga aciari kĩgio nĩ ndereti ĩngĩkorwo no ritũ hanini nĩ tondũ nĩ tũĩ gĩtĩo kũrĩ mũciari gĩkoragwo kĩrĩ kĩndũ gĩa bata, no kaingĩ nĩ ũkoraga kũrĩ na aciari arĩa marenda gũkorwo kana gũtuĩka atĩ nĩo megũkorwo magĩtereba mĩtũrĩre ya ciana ciao, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩtũma ciana ona igĩkũra nĩ irakorwo irĩ na ũrũrũ mũnene, noho igakorwo ikĩmena aciari ao. Na ũyũ nĩguo twĩtaga aciari toxic tũgĩkĩhũthĩra gĩthũngũ, na ũguo nĩguo tũgũkorwo tũhana thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Na ririkana no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku kũrĩ 2 2 4 8 8 no ũkorwo ũgĩtwĩra woni waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũkĩingĩra mohoro-inĩ, twambe tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Kĩeha kũgũmĩra bũrũri kũrũmĩrĩra mũrurumo wa mĩtino ĩrĩa yũragĩte andũ makĩria ma 50 thikũ-inĩ 3. Kaona ngĩtũrĩha ona mirioni ciganĩte ngĩgũra moyo na ũndũ ũcio no njũrie president ũkinye mũico na ndakoragithie ciana cingi. Bamĩrĩ cia arĩa moragirwo kũũria thirikari ĩtige kũũraga andũ atĩ nĩguo marĩhe. Ndoria nĩ kuma rĩ gwatuĩkire andũ magĩũka gwakwa no mũhaka njĩre borithi kana hoe rũtha kũrĩ Ruto. Maabitha borithi gũthararia mũcemanio wa mũmbunge wa Naivasha gwake mũciĩ Maraigucu. Nĩ ciakerwo ici na rĩu nĩcio niĩ mathaga ici nĩcio ndũmaga Thĩka. Tondũ rĩu guoko nĩ kwathire gũkĩmenyera heho heho nyitĩte nduthi ndagĩka ya mũico hĩndĩ ndatiganire na nduthi rĩ guoko nĩ kwaingĩririe he. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya mĩikarĩre matũũra-inĩ marĩa matherũkaga heho. Rĩu tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe mohoro-inĩ, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Na tũkĩambĩrĩria na riboti ya kĩeha nĩ atĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 makĩria ma andũ 50 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkuruhanĩtie ngari, mũgithi oro ũndũ ũmwe na ndege icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa namba ya arĩa makuĩte kumana na mũtino wa mũthenya wa ira mwena wa Gĩthumo kwambatĩra kuma andũ 21 nginyagia andũ 26. Rĩrĩ andũ 8 makuire ũmũthĩ kumana na mĩtino ya barabara mwena wa Karompo Kajiado, ũngĩ akua mwena wa Machakos no ũcio ũngĩ akua mwena wa Thika. Thĩ wa mathaa 72 mahĩtũku, itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩthiĩte na mbere gũtamba icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, andũ makĩria ma 50 magĩkua kumana na ikuũ iria icũngĩrĩirio nĩ mĩtino ĩtiganĩte. Mũtino wa ũmũthĩ rũcinĩ mwena wa Korompoi barabara-inĩ nene ya Kitegera gũthiĩ Namanga, andũ 8 mate mĩoyo, kĩhĩri magĩtigwo na nguraro. The accident, this happened that the driver of the said lorry failed to keep his proper traffic lane hence causing head-on collision with a matatu. Maya makĩhanĩka Kajiado, andũ angĩ 5 arĩa mararĩ na nguraro njũru mũtino-inĩ ũrĩa ũratũngire mbathi ya cukuru barabara-inĩ ya Kisumu gũthiĩ Kakamega hwaĩ, nao nĩ makuire makĩamũkĩra ũrigitani na gũkinyĩria andũ 26 arĩa makuĩte mũtino-inĩ ũcio. We lost 4 within the hospital, and unfortunately there is one also we lost within the ward, so the number stand at 5. That road at that point in where the accident took place has to be restructured. Just 3 days ago we were passing there and we commented that honestly this is a crisis waiting to happen, but we found that actually a lot of accidents have occurred there, because as you come downhill, even if you're not speeding, but making that corner around the roundabout with the features of the road is not good. It's not good structuring of the road. Mũndũ ũngĩ ũmwe nĩagũthirwo nĩ ngari barabara-inĩ ya Nairobi Thika ndaraca-inĩ ya kũingĩra Thika, na ũngĩ nake akuĩra mũtino-inĩ mwena wa Machakos. Namba ĩno ĩreyongerera harĩ andũ 9 arĩa makuire Aramithi mũtino-inĩ wa mbathi ya kambuni ya Pipeline ĩrĩa yagũthirwo nĩ mũgithi mwena wa Moredat, na o mũthenya ũcio andũ angĩ 6 makuire mũtino-inĩ wa ndege ya Amref ĩrĩa yagwĩrĩire nyũmba cia aikari a mwĩhoko Gĩthũrai. Thengia ya ithabu rĩrĩ rĩa kũmakania rĩa arĩa makuĩte thĩinĩ wa thikũ 3, namba ya arĩa magurarĩte ĩrũgamĩire makũmi ma andũ. Rĩu matereba na ahũthĩri angĩ a barabara makĩũrio kũgĩa na ũmenyereri mũnene rĩrĩ barabara itenderete na kũmwe kũrĩ na kĩbii nĩ ũndũ wa mbura na heho iria irĩ matũũra-inĩ maingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Famĩlĩ iria ciana ciao ciakuire mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba na ĩngĩ ya gũtetia thirikari nĩ ithiĩte na mbere na gũtangĩka mweri ũmwe kumana na njũragano ici, na thutha wa thirikari kwanĩrĩra kwambĩka mũbango wa marĩhi kũrĩ famĩlĩ ici. Famĩlĩ ya Peter Macharia kuma Kagumo ũrĩa woragirwo maugĩte atĩ gũtirĩ marĩhi maigana muoyo wa mwana wao. Mwandĩki wa mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga Boni Wathuku nĩwe ũratarĩria. Thutha wa thirikari kwambĩka mũtaratara wa kũrĩha famĩlĩ iria ciana ciao ciakuĩrĩire kumana na mĩrũrũngano ya Sabasaba na ĩngĩ ya gũtetia thirikari, famĩlĩ ici no ithiĩte na mbere na kĩgirĩko. Mwena wa Kagumo, famĩlĩ ya Peter Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kuma Kagumo maratara mweri ũmwe kuma rĩrĩa mũriũ wao oragirwo gũkũ makiuga atĩ gũtirĩ marĩhi maigana muoyo wa mwana wao. Tikua atĩ arĩ wega atĩ andũ moragagwo nĩgetha mũndũ arĩhwo, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgũragwo mbeca na muoyo tumaga mbeca. No korwo no agĩke ũguo nĩgetha anyitĩrĩre ithuĩ tworĩirwo nĩ ciana icio na ndakabenanie tondũ aragia irĩko itarabinga, no agĩke wega ona gũtuĩka ona angĩtũrĩha ona milioni cigana itingĩgũra moyo. Hatuwezi ona kama ni kitu, kwa sababu hata kama atatupatia pesa au alipe pesa, pesa haitakuwa mtoto. Mtoto tumepoteza, hatutamuona tena. Maugĩte atĩ ũndũ ũrĩa wa bata na gĩtĩo thirikari ĩngĩka kũrĩ mũingĩ na famĩlĩ ici nĩ kwaga kũũraga andũ angĩ, na nĩguo kĩrĩro gĩa famĩlĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩkorwo gĩgĩkinya mũthia. Tukĩhĩtũkia gatiba itũ ĩgatũhe Bill of Rights ĩkuga muoyo naguo kana ũtũũro naguo nĩ sacred protector president. Tũngĩkwĩboya gũtikage famĩlĩ ĩngĩ ona ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩgũkorwo ĩkĩgerera maũndũ marĩa maragererwo nĩ famĩlĩ ici ciarucire ciana ciao, nĩ ũndũ nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũmenyerĩria ngoro ciao ibinda rĩnene mũno magatuĩka ma kũrikaba na gwĩtĩkĩra ũguo nĩguo gwekĩkire. Ngoria Ngai ateithie ma njũragano cia ciana ithire, nĩ tondũ kwagĩa na ũhoro wa njũragano cia ciana ithuĩ aciari nĩ ithuĩ twĩ mathĩna, nĩ tondũ tweciria ũhoro wacio tũcokaga nĩ ithuĩ tũgakorwo andũ ma kũrwara. Tũigua ũru na twaririkana maũndũ ta acio mũndũ agĩtũrĩ ngoro. Ta rĩu ndire ndathiĩ na bau ndĩigua kũrĩra ndona mwana ũcio barĩa arĩ, no ũcio tiguo wendi witũ. Nĩ ũndũ ũrĩa atongoria na honge cia gũtetera ihoto cia mũingĩ itũmĩte mathiĩ na mbere na kũruta mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ mũrũgamo wa thirikari, makĩenda andũ othe gũkuruhanio harĩ mũbango ũcio na nĩguo ũkinyanĩre. Na tuna emphasize isiwe propaganda, isiwe mchezo wa paka na panya. Kuna wale ambao walisababisha haya yote kutokea, hasa wale maafisa wa polisi ambao walitumia excessive force ni lazima wachukuliwe hatua na wafikishwe mahakamani. Through the shoot to kill and shoot in the leg orders can be the ones to again be responsible for redress and compensation of their own victims of police brutality. A wolf cannot decide matters of the cow crow. The Swahili say, fish hawezi kufanya case, kusimamia kesi ya mbuzi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Maabitha a borithi kuma rũhonge-inĩ rwa kũng'ethanĩra na mbara marokire mũciĩ kwa mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara itũũra-inĩ rĩa Maraigucu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nakuru makĩgiria acemanie na aikari megũcemanagia gwake mũciĩ. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o thikũ nini tu kuma borithi mamũtharĩkĩra mũciĩ gwake na mamũikia ngono kũrĩa rĩu akoretwo akĩng'etherwo nĩ cira wa gũcogera ngũĩ. Ikinya rĩrĩa rĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ arũmĩrĩri ake. Kuma o haraya maobitha borithi maronekana methaĩte na mĩũthĩ matonyo ma mbara marĩ na mĩgĩko ya kũgiria ũthii kuma kana kũingĩra mũciĩ kwa mũmbunge Jane Kihara. Kũringana na mũmbunge ũyũ, maobitha aya marokire kwambĩka mĩgĩko na nyambo cia kũhinga barabara ya kuma Maraigucu matuka-inĩ kũingĩra nginyagia gwake mũciĩ makĩaga kũmũhe gĩtũmi kĩiganu gĩa gwĩka ũguo kũrĩa augĩte auma na aikari a Naivasha megũkaga kũmũcerera kumana na gĩthagathago kĩrĩa kĩramũtũngire ica ikuhĩ gĩa gũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ. Rĩu ngĩũkĩra nderwo thigari ciũire gwakwa ngĩti ndagĩũka haha nĩ waya nĩ mahingĩte. Ndoria mutumia uria, the officer in charge is a lady, ndamuria niki mareka, anjira ni patrol mareka. Ndamuria why today, kai muragika hakwa ngĩti-inĩ, kai mwaigua nũ ũroka, makirega nĩo ndaigua arĩa angĩ marũgamĩte harĩa kambi nĩmekĩrire nyambo. Mũmbunge ũyũ na arũmĩrĩri ake arĩa nĩ hamwe na MCA Stanley Karanja na Mwangi wa Mũraya maugĩte nĩ kũnyamario aranyamario hatarĩ na gĩtũmi nĩ ũndũ wa kũruta thirikari mahĩtia, akiuga ona cira ũrĩa arambĩkĩirwo ndũthirĩte kũrĩa augĩte arĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo agĩcererwo nĩ mũndũ o wothe. Rĩu ndoria mũcemanio irigo gwakwa mũciĩ rĩ nĩkĩ nũ njagĩrĩirwo nĩ kũhosti na nũ itagĩrĩirwo nĩ kũhosti na nũ ũrĩthuragĩra andũ arĩa magũka gwakwa. Ona nĩ ngũmatĩrĩtie ndauga ni tondũ ndikwenda haro na thirikari rĩ nĩ ngũmatĩrĩtie no rĩu ngũmera moke harĩa maranjigua nĩ moke tondũ nĩ gwakwa maroka na gwakwa ndĩna rũtha rwa kũnyita ũgeni mũndũ o wothe. Mheshimiwa katika kazi, kufanya kazi yake anatakikana aongee na watu. Huwezi ongea na watu, watu hawezi kuja waseme wanakuona, alafu watu wazuie. Na hatujui wanakuja kufanya nini. Katika hili boma la mheshimiwa ana ruhusa ya kuhost kila mtu mwenye anataka na wakati wowote. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ ngatho. An President William Ruto nĩ ateanĩirie riboti ya gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ ĩgiĩ kĩgĩna kĩa Hustler kĩrĩa yendekithĩtie kĩninwo kuona gũtirĩ umithio kĩrehete thengia wa gũthukĩrwo mabirioni ma mbeca. Akĩaria hĩndĩ ya tabarĩra ya kũhũra njeki ikundi kaunti-inĩ ya Nairobi thingira-inĩ wa Iregi, President augĩte ici nĩ ndeto cia maheni ciarĩirwo mĩthingi-inĩ ya ũteti, akĩhĩta kwaga gũte kĩoneki gĩake gĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri kuma kũrĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Wangui wa Mwangi ena ũhoro makĩria. Rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumamothi magana ma aikari kaunti-inĩ ya Nairobi marokete thingira-inĩ wa Iregi thengia wa heho nene igongona-inĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra ya kũhũra ikundi njeki, President akĩhiũkia arĩa marokĩrĩra mũbango ũyũ. Mimi nataka niwaambie wale wanapingana na sisi kwa hii mambo ya empowerment, wachana na hizi ya hapa ambayo tunapatiana leo. Next month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara, kwa sababu bottom up ni kutoa wale wako chini tuwapandishe. Athiĩte na mbere gũtetera mũbango wa thirikari yake wa kĩgĩna kĩa Hasra, akĩregana na riboti ya ica ikuhĩ ya gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gĩa KHRC kuga kĩgĩna gĩkĩ kĩninwa mũgĩtirĩ na umithio, thengia wa gũkorwo minista wake Wycliffe Oparanya na mwandĩki mũkaru wa biacara nini Susan Mang'eni nĩ makoretwo magĩteta atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtirarĩhwo gĩakombwo. Shilingi bilioni 72 imekopwa kupitia kwa hazina ya Hustler Fund. Kila asubuhi, every day in the Republic of Kenya, wananchi 10,000 wanaamuka kwenda kukopa pesa kwa Hustler Fund na wanalipa mtawao ukifika. Nĩanyũrũrĩtie ang'ethanĩri yake ya ũteti akiuga mahana inegene rĩa ciũra rĩrĩa rĩtangĩgiria ng'ombe inyue maĩ, amu mĩario yao ndĩngĩtũma ate kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri. We will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. President oho no ateteire mũbango wa thirikari wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA akiuga nĩ ũhete Akenya a ikĩro ciothe mĩeke ya kwamũkĩra ũrigiti na ũhũthũ hatarĩ mũthutũkanio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Rĩrĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria kĩmera kĩa heho, gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ona arĩa maikaraga kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ no marakaya nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhehete. No ndiũĩ kana nĩ wĩyũrĩtie arĩa maikaraga kũrĩa kũĩkaine kwĩ heho mũtũrĩre wao ũkoretwo ũhana atĩa. Njenga wa Wambui nĩ acerete mamwe ma matũra marĩa me heho mũno kaunti-inĩ cia Nyandarua na Kiambu na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Kũrĩ mũndũ o wothe ũkoretwo agĩtuma thabarĩ akĩhũthĩra barabara ya Nairobi gũthiĩ Naikuru mweri mũhĩtũku na kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ, mũndũ egũkinya Kĩnũngĩ gũtirĩ ũkoretwo akĩra ũngĩ ekĩre burana ona kana nĩ makinya mwena ũcio. Heho tu nĩyo ĩkoretwo ĩkĩyaria. Thabarĩ itũ ĩratwerekeria itũra rĩa Kamae mũhaka-inĩ wa Kiambu na Nyandarua, aikari makiuga mwĩhumbĩre wao tu nĩ kĩonereria kĩa heho ĩrĩa ĩrĩ gũkũ, na to heho tu ĩrarũmĩrĩrwo nĩ mbarabu ĩrĩa mahiga mayo mahumbĩkĩte thĩ. Ici nĩ ngambuti burana ndikĩrĩ ithatũ thĩinĩ ndacuka ndĩrakĩwona igũrũ na iburi orogotho munyore narora nginya kĩrĩa ndĩhumbĩrĩte mũtwe. Ta rĩu thaa ici nĩwona nyuma ngari-inĩ nona ndĩhumbĩte kĩ gĩtaurũ na ngari ĩna hita. Rĩu ithuĩ tũikaraga ũguo tũhana ciũra tũhana ciũra kuma gũciarwo thakame citũ cold warm ĩtagwo cold kĩ cold-blooded. To mũthĩ kuona mbarabu ĩihũire mĩgũnda-inĩ marauga nĩ igũtha inene, amu ĩkiuma igũrũ yũkaga ĩtũrĩte marima mĩmera-inĩ yao na gũcoka kũmĩhumbĩka na mĩmera ĩngĩ yumanaga na gũkua kana kũhoma. Rĩrĩ njenga rĩ nĩrĩo ritho rĩrĩ rĩkũraga mboga nĩ rĩahũrwo nĩ mbembe ĩno mbarabu nĩ rĩacura ũguo mboga ĩyo ndĩrĩ na maica rũciũ. Nĩ ciakerwo ici na rĩu nĩcio niĩ mathaga ici nĩcio ndũmaga Thĩka. Rĩu ndĩrarigwo rĩu ona ndinagĩtua tondũ ndarigwo ngũgĩkĩra kĩ. Nĩwona rĩu ĩno. Oho marauga nĩguo ndũgatorio nĩ heho ĩno ona wĩhumbĩte matonyo maya mothe no nginya nda ũkorwo ũrĩte no kanyua cai kana ũcũrũ ũkoma pa. Ta rĩu niĩ ndĩte matatũ ũmũthĩ. Ĩni. Wambĩrĩirie na kĩ? Ndĩte waru na nyeni. No ona thengia wa maya mothe marauga arĩa mena mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho gũkũ nĩo aingĩ gũkĩra arĩa matarĩ, makĩria mathĩna ma gũturwo nĩ marũngo. Nĩ nyanjĩtie kũigua mahĩndĩ ndaruta kawĩra marahenũkwo ũguo tondũ nĩ maingĩrĩtie heho gũkũ tũthũng'ũri-inĩ tuothe. Njohi yani njohi gũkũ nĩ andũ mena mĩrimũ ĩyo makĩria makĩria. Ndawa tũtiagaga mĩhuko ona ta rĩu no ndute ndawa gũkũ mĩhuko wone nona tũtiagaga ndawa mĩhuko nĩ ũndũ wa maru gũturwo thĩna wa heho. No hihi nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩthiaga na mbere o nginyagia andũ mararĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ makambĩrĩria gũikara mĩtũrĩre ya ruo, gũkũ angĩ ao marũngo mao makambĩrĩria kwĩgonya nĩ ũndũ wa heho. Hũndĩte ũũ nĩ ta hũndĩte nduthi no rĩu ndũngĩamba kuona no ndaretie nĩwona nĩwona tondũ rĩu guoko nĩ kwathire gũkĩmenyera Heho heho nyitĩte nduthi, nyitĩte nduthi, ndagĩka ya mũico hĩndĩ ĩrĩa ndatiganire na nduthi rĩ, gwĩko nĩ kwaingĩririe he tondũ rĩu heho nona nĩ kwamba. Ũkĩhana o ũrĩa kwahanaga. Nona rĩu heho nĩ tũkorwo twĩna ũgwati mũnene mũno, no tũtikĩũragia nĩ nĩkya. Thibitarĩ wa marũngo wa St Peters Mũthĩga, tũragĩa na kanya ga kũingĩra thieta kwĩyonera ũrĩa heho ĩthũkagia marũngo ma mũndũ na ũrĩa macenjagio kana magathondekwo, mũtaratara ũrĩa woyaga mathaa matanyihĩire 2. No mũno nĩ andũ arĩa akũrũ mũno nĩo tuonaga mũno makĩaffectwo nĩ heho. Ona ningĩ ona diet iria tũrahũthĩra thikũ ici, ũgakora rĩngĩ marũngo maitũ matirĩ na hinya wa kũigana. So diet, heho, gũkũra and so on, tondũ mwĩrĩ ũthiaga ũgĩcenjagia, mahĩndĩ, nerves and so on. Kũringana na mandagĩtarĩ, hoka nĩ mĩrimũ ya marũngo. Heho kaingĩ nĩ kũgandia ĩgandagia ngirithi ya marũngo, na rĩrĩa ngirithi ĩyo yoma ĩgacũngĩrĩria marũngo kũrĩana na ruo rũkaingĩha makĩria hĩndĩ ya heho. Na nĩkĩo kaingĩ icagi-inĩ andũ makomaga meigĩrĩire maĩ mahiũ harĩa haratura. Marauga ũrigiti nĩ ngũrani na thikũ ici kũringana na tekinoronjĩ ũrĩa ĩrathiĩ ĩcenjetie, kwĩ marigitagwo na ndawa, gũthĩnjwo kana gũcocorwo ciĩga kũhĩtũkĩra macini cia kĩrĩu cia gũteithĩrĩria kũnina ruo. So hii mashini inaitwa laser therapy, inatumia kitu inaitwa light energy kupenetrate kwa viungo za ndani, na inatumia hiyo light energy kujaribu kufanya mwili iheal on its own. Nĩ ĩrahota gũthima okorwo nĩ ũrugarĩ ũcio ũrĩa ũkũingĩra, ũrĩa ũrahũthĩka. Na ningĩ rĩ, nĩ njega gũkĩra pad icio cia kũigĩrĩra hiũ, tondũ nĩ ĩrahota kũingĩra makĩria nyama-inĩ gũkĩra o ũrugarĩ ũyũ wĩigagĩrĩrwo haha igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩ ngatho mũno Njenga wa Wambui. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũrĩhe mbiru cigana ũna, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ, ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ya mwanya ya ũrĩa bũrũri ũratereba gĩthomo kĩa natharĩ. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ kambuni ya Progressive Credit nĩ ĩheanaga ngombo cia mĩthemba yothe? We ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara, kũgũra stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Gwa Progressive Credit ndũgwĩtio indo nyingĩ na ũheagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed ta security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Kuma kũrĩ irathi cia kũgegania nginya ũcũrũ mũbacĩrĩre, thukuru cia ECDE 312 na mũtaratara wa kwamũkĩra arutwo ũgĩthiaga na mbere, ũgarũrũku wa ũgima wa mwĩrĩ, thibitarĩ 6 cia level 6 na ingĩ 40 matũũra-inĩ. Makĩria ma arĩmi 50,000 makĩhũrwo njeki na fertilizer na mbegũ ikinyanĩirie ikĩro. Atumia 100,000 makanyitĩrĩrwo na juice ya improved kienyeji ngũrũwe kũrĩ mbeũ njĩthĩ 10,000. Barabara theru, mathukuru mega na mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩ rũgano rwa hinya na ũcenjia. Jumapili ĩno kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Gathani kau ũngĩrora kwĩna mwena wa ũrĩo na wa ũmotho na hingo ciothe tũkĩharĩrĩria metha tũigaiga indo citũ kuma haha thĩinĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator Betty Montet nĩ mũrĩkĩte thirikari imwe cia kaunti iria ciatiganĩirie mathomo ma natharĩ kana ECDE na rĩu ciana itikoragwo na irathi njega cia gũthomera, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ mũtaratara mũgima wa mathomo. No kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmwe mathomo maya marũmbũyĩtio, kuona thirikari ĩkoretwo ĩgĩaka irathi cia kĩrĩu na nginyagia kũmwe ta wodi-inĩ ya Mbiri gũgakwo nginyagia mĩcuha ya ciana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba ya arutwo kuongerereka na gĩkĩro kĩnene, wodi ĩyo ĩkĩgucĩrĩria ataaramu a gĩthomo gĩkĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia arĩ na riboti ya mwanya ya ikĩro cia mathomo ma natharĩ bũrũri-inĩ. Mathomo ma natharĩ nĩ mairagwo na kũhũthio, no kũringana na ataaramu a gĩthomo, mathomo maya nĩmo mateithagia mwana kwĩmenya, kũmenya mawĩigwi make, gũkũrana nĩ wa kahĩĩ kana kairĩtu na kũmũteithia kũmenya gũikarania na angĩ. Nĩkĩo mathomo maya ma natharĩ marĩ bata harĩ kũmba mũthingi na mũikarĩre wa mũndũ. Na riboti ya rũhonge rwa mĩtaratara ya gĩthomo ya KICD ya mwaka wa 2021 ĩrauga bũrũri-inĩ kũrĩ na natharĩ makĩria ya 37,000. No riboti ya thikũ nini hĩtũku ya honge cia Usawa Gender na Zizi Africa yonanĩtie atĩ andũ aingĩ matiĩkĩrĩire gĩthomo kĩa natharĩ, na ona ciana gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100 matwaragwo cukuru cia mũthingi matathomete natharĩ. Riboti ĩyo ya KICD ĩrauga mathomo maya makoragwo matiganĩirio ũũ atĩ ona arutani arĩa mathomithagia natharĩ amwe matiathomire, na ũguo kũhatĩka ona kĩrĩa mathomithagia ciana, kuona arĩa athomu nĩ maregaga wĩra ũcio tondũ ndũrĩ marĩhi me kĩene na makona ta ũrĩ wĩra wa mĩnoga tondũ twana nĩ tũnini. Kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate nayo nĩ yorotete thirikari cia kaunti nĩ kwaga gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩkĩ kĩa natharĩ. Other counties, or most counties, are not taking ECD education very seriously. And as you know, it's a devolved function, and that is why we've decided that we will invite them to Senate so that we can now advise and also make sure that this function, which is a devolved function, is taken seriously. For now, the function involving ECDEs, including employment, should get deliberate funding from national government through the conditional grants, so that just like equalization fund, in the next 10-15 years, we should not be discussing dilapidated classes where young children are going to mud schools or schools without roofs. It's something that is of big concern. No kaunti-inĩ ya Murang'a mathomo maya nĩ magacĩrithĩtio na njĩra ya gwaka irathi njega na gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maranyua cũrũ. Wadi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, MCA Bernard Ruiru to irathi kĩrorerwo akĩte, ĩndĩ nĩ nginya mĩcuha ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtũmĩte ciana nyingĩ ciende gũthoma. Mwaka ũyũ nĩ tũrekire renovations kana kwamba kwerũhia irathi nĩgetha tũgĩkĩra mĩcuha hau nja tũgatigĩrĩra irathi kũu thĩinĩ nĩ iraikarĩka, itiraura, ciana nĩ iraikara handũ hega. Na koguo mwaka ũyũ nĩ tũraharĩrĩirie irathi iria ciĩ thĩinĩ wa cukuru 11 thĩinĩ wa Mbiri. Nĩ irathi ciũkaga nginya kwĩrorerwo nĩ ma MCA na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma kaunti-inĩ itiganĩte. Haha tũgĩcemania na kuma kaunti ya Embu. Na kĩrĩa tũngĩvoya thirikari nene nĩ atĩ counties nĩ ciongererwe mbia mũno mũno mwena wa kũthondeka maũndũ ma kĩthomo, tondũ kĩthomo nĩkĩo kĩigananagia mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga. Thukuru wa Maragi nĩ ũmwe mũrutani mũnene Phyllis Kamau augĩte arutwo mongererekete na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa maya mothe kũgacĩrithio. Furniture nacio they are friendly to the kids, koguo twana tuoka koguo no tũthomagĩra na nĩ tũiguaga tũiganĩire nĩ ũndũ wa ũguo kĩra irathi hana the cartoon environment monaga tarĩ o TV marona ĩrĩa matindaga nayo mũciĩ. Nĩgetha tũtigĩrĩre thĩinĩ wa Mbiri yothe mĩcuha ĩno o harĩa mwana witũ arĩ nĩ arĩthomagĩra handũ hena gĩtĩo, handũ he gũruta ciana citũ gũthoma na kĩo ikanatuĩka atongoria rũciũ na maprofesa na mandagĩtarĩ, na nĩgetha tũkorwo na ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Mbiri na thĩinĩ wa matũũra maitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria famĩlĩ ĩmwe gũkaĩra thirikari ĩmateithie kũrehe mwĩrĩ wa mwendwa wao ũkuĩrĩire Saudi Arabia. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ ũrutĩte mahĩtia thirikari ya gavana Joshua Irũngũ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gwĩkururia gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere rĩu arĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa oire ũtongoria wa kaunti ĩno itĩna rĩa kerĩ. Maugĩte maũndũ marĩa matanyĩte mahingĩrio magĩthura thirikari ĩno matirĩ marakinyanĩra, na rĩu atongoria thirikari nĩ makoretwo magĩka kambĩini cia gũgathurwo ituro-inĩ itiganĩte mwaka-inĩ wa 2027. Mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia arĩ na riboti makĩria. Waki wa barabara cia matũũra-inĩ, ũtheria wa taũni, ũramati wa mathukuru ma natharĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũingĩ ugĩte matikoretwo magĩtwarithio na njĩra njega Laikipia. Mwaka mũthiru nĩ mwaririkana nĩ kwarĩ na riboti ya EACC, the Anti-Corruption Commission, kuonania atĩ Laikipia is the second most corrupt county after Kajiado. Nĩwanyita? Na kũ nĩ kwaibisha county ya Laikipia kuonania governor Irũngũ mĩaka 3 gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo Laikipia. Ti barabara harĩa former governor atigĩrĩire no hoire ici ingĩ tũrathiĩ tũkĩingĩrĩra potholes nginya ũkarika ũrarika kuo potholes na ndũngiumĩra. I mean, nĩ ũru atĩ nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo yaheirwo kura na mwĩhoko atĩ nĩ gũcenjia maica ma Kenya. Ona gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũndũ wothe ũikarĩire gĩtĩ ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ egũcenjia maica ma Kenya. Maugĩte nĩ kĩeha kuona ona mathirĩ marĩa thirikari ĩno ĩkoretwo namo ma andũ ndĩrĩhĩte. Ta rĩu ithuĩ rĩ, tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ tũkoretwo nginya tũkĩruta mawĩra thibitarĩ icio, ona mbeca tũtirĩ twarĩhwo. Ta rĩu niĩ ndĩraga na thĩna, ta rĩu niĩ mbeca ciakwa itũraga ikomete kũu 2.8 na ndirĩ nderwo ngarĩhwo rĩ. Kĩeha makĩria nĩ kuona maobitha a ngathĩ ya igũrũ a thirikari ya Laikipia marikĩte kambĩini cia gwetha iturwa gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ithenya-inĩ rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Wakora chief officers, ministers ya county othe nĩ kũrĩ itĩ marenda, koguo mĩcemanio yothe ĩrathondekwo yothe ĩna political agenda. Morĩtie gavana Irũngũ kũhoreria ũteti ũrĩa wĩkuo ũgĩtwarithio nĩ aruti ake a wĩra na ahiũrie mũcarica maabitha ake mambe matungatĩre mũingĩ. Gũkũ Laikipia gũtirĩ ũndũ tũgwĩka 7 billion nĩ ciathire cirĩthiaga mwaka ĩno nĩ mwaka wa gatatũ, that is 21 billion. Umenye bilioni na bilioni 1 ina 09 ukiria miaka just itarire mbeca icio ndirakora no turie miaka 301 miaka nie mwenye ngiheo no ndie miaka 301 ndiaga 1 million a day. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Nĩ ngatho Gĩthũi. Bamĩrĩ ĩmwe kuma gĩcagi-inĩ gĩa Karurumo Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu nĩĩretio ũteithio kuma kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria kũrehe mwĩrĩ wa mwendwa wao Catherine Wawĩra ũrĩa ũrahurũkĩire bũrũri-inĩ ũcio thutha wa ndwari nini bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia wiki ĩmwe hĩtũku. Harakoretwo akĩruta wĩra kuma mwaka-inĩ wa 2011 no nĩ maremetwo nĩ kũrehe mwĩrĩ ũcio nĩ ũndũ wa ũrũrũ wa ngarama. Monica Njoki wa Njeri arĩ na riboti ĩno. Bamĩrĩ ya Catherine Wawĩra ĩramũkĩire ũhoro wa gĩkuũ gĩake mweri ũyũ tũrĩ tarĩki 1 kũgerera thimũ kuma Saudi Arabia kũrĩa arakoretwo akĩruta wĩra kuma mwaka wa 2011. Bamĩrĩ ndĩrĩ ĩrahota gũkinyũkia makinya ma kũrehe mwĩrĩ mũciĩ amu matirĩ marahota gũkinyanĩria mbeca iria irabatarĩka na nginya tigiti wa ndege. Bamĩrĩ ĩno ndĩrĩ na thayũ amu mahetwo nginya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ gũkorwo makĩoya mwĩrĩ wake na kwaga ũguo agathikwo Saudi Arabia kũrĩa arahurũkĩire. Margaret Nyaga ũrĩa nĩwe nyina wa Nyawĩra aihũirwo nĩ maithori gũkũ agĩtie ũteithio wa thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũrehe mwĩrĩ wa mwarĩ bũrũri-inĩ. Nĩmatũteithie mwathani ndina kĩndũ no nĩngĩoca mũciĩ ũyũ na andũ matiraũka. Mwathani andũ arĩa mara Ngai ndĩmbĩkate Jehova. Mwathani ririkana mũciĩ ũyũ wa mũndũ wothe mwathani ũkaruta kanyamũ gake Ngai amũririkane na amũtue kwa kũmũteithia. Nĩ mwathani na mũrigo mũritũ. Mwana wakwa no athiire wĩra na kuo ũguo mwena wa Saudi Arabia na agĩikara kũu akĩtũkũma kamũtu gake na rĩu kũringana ũguo nĩ mũndũ onake ũkoretwo ena twana na twana tũu twake onatuo pia twĩna twana. Nĩ mandĩkĩte marũa kũrĩ ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri magĩtia ũteithio ĩndĩ matirĩ marona macokio. Rĩu nama nĩ tũravoa thirikari ya bũrũri wa Kenya twambĩrĩrĩtie na Ruto mũtongoria wetũ nĩ tũramũvoa tũmwĩnyivĩrĩtie na gĩtĩo kĩnene aũke na nĩgetha aririkane bamĩrĩ ĩno yetũ mwĩrĩ ũcio ũtuĩka wa gũkinya kũndũ gũkũ na twamuona nĩ tũgakena mũno. Twĩ ta bamĩrĩ twĩna kĩeva tũtiramenya nĩ twambĩrĩria kũ wana tũtiramenya kũrĩa ũrĩa tũgwĩka macakaya twĩambĩrĩriu lakini andũ matiraũka tũracemania gũkũ twĩ ta bamĩrĩ nũndũ andũ mareguire kũrĩa arĩ matura mwĩvoko marigwa rĩu kana ũndũ ũyũ nũgũkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Nĩ ngatho Monica, tũkĩhoka bamĩrĩ ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩona ũteithio ũrĩa ĩrabatara. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, aikari a itũũra rĩa Gacuhĩ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩmenereria gũthũka gwa barabara ya gũtuĩkania kuma Gacuhĩ gũikũrũka mwena wa Lare, makiuga kwa mĩaka kĩhĩri barabara ĩno ĩtũire meragwo nĩ thirikari ndeto iria itaigana kũhinga. Nĩ barabara yonjetie wonjoria kuona ngari cia kũgĩra iria itiraingĩra matũũra-inĩ mao, rĩu magĩthingata mũmbunge wa gĩcigo kĩa Njoro kũigĩrĩrĩka na gũthondeka barabara ĩno. Robert wa Maina nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru na arĩ na riboti ĩno. Rũcinĩ rwa tene aikari aya magĩtwara iria rĩao na ndoro nene nĩguo mararakirwo nĩ gũkia ndoro na kwambũrũrũka kumana na gũthũka gwa barabara ĩno. Kuma ta kilomita 1 twĩna thĩna mũno wa barabara na barabara ĩno itũ thĩna wayo ĩna marima ĩna ndũ ĩgĩthondekwo nuthu ĩkinya wanja ĩgĩtigĩrwo hau. Mĩaka yakwa ti mĩaka ya kũrekererio karia gakwa gaitĩkage barabara tondũ ndirĩ na mũndeithia ndirĩ na mũthuri Gathambi. Gathambi niwe mũthuri wakwa ndagĩkeno to barabara no ũngĩthondeka nĩ ngũtonga. Arĩmi a iria makiuga iria rĩao rĩrathũkĩra mĩciĩ kuona no maumagarire kũraya kũnengereria ngari amu gũkũ ngari ĩyo ndĩngĩingĩra na ndoro ĩno. Andũ mararehe iria na magũrũ na no ciana irehire ngwĩciria ciacoka cukuru rĩu iria tũthirie gĩtwaraga tondũ tani ndingĩhota gũkĩra gũtwara iria rĩu ukinyukia makinya merĩ ũguo ngagwathi. Kusema kweli hizi barabara tumekuwa na tabu kuingia kutoa maziwa, so tunaomba mbunge wa hii area angalie hiyo barabara ndio at least hata wakulima wafaidike na Barabara yao. Mũingĩ ũyũ ũkiuga ũyũ ti thĩna wa mwaka ũmwe kuona manatetia thirikari ĩndĩ nginyagia rĩu gũtirĩ ũteithio monete. Gathambi weko na nĩ twakũheire kura na tuokĩrire tene tũgĩũkĩra tene nĩgetha tũgũthure ũgacoka nĩ tũtũra tũkwĩraga ũke ũtũthondeke barabara ĩno nĩ waregire. Ta rĩu tũraiguire mũnini wa president ararĩ Njoro araheana mbeca mbeca cia araheanire ikundi ikundi nĩ atumia mathi mageke maũndũ mao ĩ barabara ĩno rĩ tũgũikara atĩa. Nĩ barabara ĩnyitithanĩtie aikari a wodi ya Kĩhingo na wodi ya Rare Njoro. Magetha ma aikari aya makĩaga gwa kumĩrĩrio nĩ ũndũ wa thĩna wa barabara. Barabara ĩno ĩhana tarĩ mũgũnda nginyagia harĩa tũkinyĩte ona aikari akuo nĩ marigĩtwo ũrĩa mangĩka nĩ tondũ matirahota gũkinyio na maciaro mao ma mũgũnda thoko-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ndagwo ndagire nginya hurumbarũ ndĩngĩnyumĩria ndokire gũkuanĩrwo nĩ arũme. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũyũ ũrĩ na ihoya kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Charity Kathambi kũigĩrĩrĩka na kũhingia ciĩranĩro cia waki wa barabara ĩno nĩguo mahũthĩrwo nĩ ũtũũro. Ndathire ngĩkoma thibitarĩ nginya kũrera ndiarĩire ndokĩrio gũthura Gathambi. Gathambi ndũrĩ mũtumia tũiguĩre tha ithuĩ atumia nĩ tũnyaririkire mũno. Magana ma aikari a wodi ya Rare na Kĩhingo makoretwo makĩhũthĩra barabara ĩno kwa mĩaka ĩndĩ makĩria ma mĩaka ĩrĩ rĩu matikoretwo makĩhũthĩra barabara ĩno kumana na gũthũka. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma itũra rĩa Gacũhĩ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na tũgĩcokereria kĩmera kĩa mwaka wa mathako ma gũtubĩra gũtirihwo ũmũthĩ. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nĩ twacokereria na rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Thutha wa kũgĩa na kĩmera kĩega kĩa mwaka wa 2024 2025 karenda-inĩ ya kĩama kĩa mũthako wa gũtubĩra nĩ gĩkinyĩire mũthia thutha wa arĩa marakorirwo magĩka wega gũtugwo. Mbĩtĩka cia kĩmera gĩkĩ itirirwo ũmũthĩ na amwe a athaki arĩa matugirwo nĩ Barak Rajab wa Olka Swimming Club ũrĩa ũhotanire gĩkĩro-inĩ kĩa athaki a mĩaka 6 na 7 mwena wa imwana, gũkũ Nadia Nuru ũrĩa ũhotanire gĩkĩro-inĩ kĩa mĩaka 8 na 9 akĩinũkia ũhotani mwena wa airĩtu. Harĩ igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩhanĩkĩire thukuru-inĩ wa Zetech University mwena wa Ruiru rĩcokire kũhũthĩka gũthagania gĩikaro kĩa o mwaka gĩa kĩama kĩa mũthako wa gũthambĩra rũhonge-inĩ rwa Kiambu. The support is from... Well done. I'm happy with the medals I've won in the last 2 seasons of this year, and I'm looking forward to win more medals next season. I'm happy for the trophies and certificates that I got this season for being the best 12-13 girl, and next season I hope I will get the same awards and I'll work hard for them. This season has been very nice. We have seen tremendous improvement, not only in the sports but also in the academic performance, and we look forward for another enticing and wonderful season coming 2025-2036. Timu ya Mauritania nĩ ĩhũrire njeki mwĩhoko wa gũkinya quarter final ya mbĩtĩka cia CHAN thutha wa kũhota timu ya Central African Republic na bao 1-0 harĩ ngucanio iria ithakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Benjamin Mkapa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Bao ĩno ya mũmwe ya Mauritania ĩbungirwo ndagĩka-inĩ ya 9 gĩbindi-inĩ kĩa mbere nĩ Ahmed El Mokhtar na yaigana kũhe timu yake pointi 3 cia bata na yambatĩra nginyagia namba 2 na point 4 thutha wa ngucanio 2. Ũyũ arĩ mũigana wa point 2 thutha wa atongoria Tanzania arĩa marathaka ngucanio ya gatatũ ya gĩkundi kĩa B. Rũciũ ngucanio cia gĩkundi kĩa D ikaingĩra raundi ya kerĩ Jumatatũ kũrĩa ateteri a gĩkombe gĩa Senegal magathaka na Congo, nayo timu ya Sudan ĩnyitane mashati na Nigeria. Na hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo mohoro maitu ma Inoro thaa 3. No ririkana gutiri kundu turathie ni tondu thutha wa ndagika nini mundu gwitwo wa kiama ari thiini wa studio, na tugukorwo tugicokereria na ndereti itu muthenya wa umuthi kuria tugukorwo tukiaririria uhoro wigie aciari kigio. Ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ kugerera 2 2 4 8 8 no tuhe woni waku wigie ndereti ino na hihi uria ungika riria wakorwo wina muciari ta uyu. Tucemanie thutha wa ndagika itari coho. Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Rĩrĩa mĩthiĩre ya mũndũ yakenia Jehova rĩ, atũmaga ona thũ ciake itũranie nake na thayũ. Nĩ mahinda maritũ mũno, no roho wa Ngai arauga tũcokagie ngatho. Kiumia gĩkĩ tarĩki 18 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka, twĩyo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu, kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. O ũrĩa ũrahurũka mahoya-inĩ noguo kĩrathimo gĩaku kĩranyitwo. Nyitanĩra na Reverend Daniel Gĩtahi kuma kanitha wa CFF Don Home kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Ũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgaũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mũrĩ wega, nĩ njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Beba beba. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũirigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ndĩrenda ũmenye hatirĩ ũndũ ta ũcio. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tiga ũrata. We nĩ wanyita? Okay, akorwo nĩguo kũrĩ, ĩno nĩ one way traffic. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Nä twacokereria na ndikwaria muno, ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ. Karibu sana Wakĩama thĩinĩ wa studio citũ. Asante. Yes, kũhana atĩa? Thank you mũno, nĩ kwega. Nyambe nguhe ngeithi nyingĩ. Nyuma ũhiki Safari Park. Na ndiroĩ nĩ tũthikagĩrĩria ũguo. Ũngĩhetũka Wakĩama, Wakĩama tũgeithie na ũgeithie Wambui. Tũgacokia ngatho mũno. Ndagĩkena mũno. Rĩu rĩ, enda tũingĩre ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndereti a bit sensitive, tũkĩmenya nĩ tũrarĩrĩria aciari haha, aciari tũtĩĩte mũno. Na mũthenya wa ũmũthĩ no nyende wambe ũtũtarĩrie kũrĩ arĩa maroria, mũciari kĩgio nĩ kĩ? Mũciari kĩgio nĩ ũrĩa ũhutagia maica ma mwana psychologically, emotionally na physically. Ta rĩu kũhũra ũkahat, ĩyo nĩ physical. Emotionally rĩ, ũngĩtũra ũcriticizaga mwana rĩ, ĩyo nĩ kũmũharass, tondũ to nginya akorwo maũndũ mothe moru. Na ĩyo ĩngĩ nĩ kwaga kũmũhe, kwaga kũmũthikĩrĩria, ũgatuĩka dictator, ũkamanipulate. Ĩyo nĩyo, na nĩkĩo itarenda, nĩ ngwendaga ndarĩrie ciana itigecirie tũkĩte haha kuga citikagirio maũndũ. Mũciari wĩraga mwana ndagatukĩrĩrwo, mwana ndakamuoya arĩ toxic. Mũciari ũheanaga mawatho mega gwake ma kũrũmĩrĩrwo, ũcio ti toxic. Toxic nĩ ũyũ ũrahutia mwana nginya emotionally, even physically, ĩĩ. Ũbatiĩ kuoya kũmenya atĩa mũciari no toxic? Nĩ rĩrĩa njĩra Wambui ndũgoke gwakwa njereirwo ĩ, kana nĩ maũndũ marĩkũ ũbatiĩ kũrora ũmenye mũciari ũcio wa waku? Gũkwĩra ndũgacererwo nĩ parenting, ĩyo nĩ kũrera ararera, tondũ nĩ oĩ maũndũ marĩa monekaga mũndũ Ũtukũ. acererwo. Ũcio nĩ mũciari mwega. Mũciari tũngĩta toxic nĩ ũrĩa ũtarĩ ũndũ mwega onaga wa mwana wake, ona karehe results gacindĩte mũndũ ũmwe no arakaruma, nĩ gathũkaga psychologically. Koguo he aciari maturagia ciana, harĩ angĩ nginya o enyewe mathũkanagĩria marĩtwa he ciana, acio nĩ toxic, tondũ ũrera mwana ũhoro wa mũthuri nĩkĩ, ũrera mwana ũhoro wa mũtumia nĩkĩ? Tigana Nĩ na gũthũkia thoguo. Ũrathũkia mwana ũcio ũkĩmwĩra ithe ndarĩ hakiri, na mwana ũyũ ithe nĩwe mũnene wa Mũnene wa- nyũmba ĩyo. Nake mũthuri ndagĩrĩirwo kwĩra mũtumia nyũkwa nĩ burĩ, akiũĩ nĩ amũciarire. Now that is a toxic parent. Haya, toxic parent ũngĩ nĩ ũrĩa ũhũrithanagia ciana. Ta rĩu twagimara, tũtigĩthiaga kwĩ mami hamwe kana Aramoya baba. kũringana na ũhoti waku na mũhuko. Twainũka rĩ, we agakũhe ciakwa ũrĩa ndĩ mũru, nani akahe ciaku, rĩu tũgaikara tũmenanĩte. We agĩciria atĩrĩrĩ, areka divide and rule nĩgetha ahotage kũgĩa indo harĩ ithuĩ. Ũcio nĩ toxic parents. Toxic parent nĩ arĩa athuri iria itharia kĩrathi gĩkombana itũũra na hau ciana ciake nĩ ciũĩ atĩ ta rĩu ndanaigua mwana ũkwĩra ũrĩa ũngĩ, "Dadi wanyu aikaraga gwitũ." Kana karĩa kerwo ũguo rĩ, gati gũkorwo na ihoru Na ihoru mũno. Mũno, nĩ ma. Mũthuri ũcio neglectaga family yake, agathi gũikara kũngĩ atĩ nĩ thayũ aretha, mau nĩ maheni. Is a toxic parent, tondũ rĩngĩ ona athiĩ gũteithia ciana inyanya ciene, atiga ciake ithatũ atekũrĩhĩra ona bithi. Na we wĩ mwana rĩ, ũbati gwĩka atĩa rĩu rĩrĩa wamenya atĩrĩrĩ nĩ ma mami kana baba nĩ toxic tu? Nĩkĩo tugaga ciana ta rĩu cukuru gũtirĩ tarĩ Counseling department ta rĩu kũrĩa ndanathomithia ngoretwo ndĩ na obici na nĩ njĩraga ciana, mwana ũrahatĩrĩrĩka mũciĩ, mwana wĩna mathĩna, oke anjĩre. No kona mwagayana nako ũgakera gatikamake, ka learn to cope, they will change with time. Rĩu ũgakahe muoyo, twendaga kũheo muoyo, no gatikaetĩkĩrio kamene aciari acio, tondũ no gatũre. Rĩu icio nĩcio twĩtaga childhood traumas, na nĩcio icokaga na harĩa ndĩrakwĩrire andũ amwe matuĩkaga narcissistic nĩ ũndũ wa childhood traumas, ũrĩa mekirwo nĩ aciari. Kũrĩ wahũragwo akĩrũmagwo na magego, ndangĩriganĩrwo, that is toxic. Kũrĩ wonaga mamiwe akĩhũrwo mbere yao, ona ũcio mũndũ nĩ toxic, tondũ ndũrĩ role model. Actually, mũndũ mũciari wothe toxic ti role model. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, wakĩama o nĩ makoragwo makĩmenya nĩ toxic, tondũ ta rĩu rĩ, kũrĩ maũndũ ũngĩka wĩ mũciari wĩcokere thutha-inĩ. Ta rĩu toguo wauga, kũrĩ marumaga mũndũ na mageka ona maũndũ mangĩ matarĩ mega. Nĩ makoragwo na ihinda rĩu rĩa gwĩciria, no nĩ mamenyaga nĩ toxic? Nĩ Amwe ene kĩgio? Matiũĩ. In fact, maũndũ mamwe mekaga nĩ unintentional, ekoraga nĩ eka. Angĩ nĩ ũru mũingĩ waumire ũnini wake, ndarĩ mũndũ onaga mwega thĩinĩ wa thĩ. Ona mwana ũkarehe results, ta rĩu nĩ njĩraga aciari, mwana angĩũka na results mana ararĩ namba 20 kĩndũ rĩ, na rĩu nĩ oka namba 14, ithe ndwagĩrĩirwo kũmwĩra congrats, tondũ nĩ acinda twana tũigana ũna. No warutirie kũmũruma e 50, agĩũka 40, agĩũka 14, rĩu e 8, no ũramũruma atĩ ndarakinya namba 1. That is being toxic. Kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, kũrĩ rĩngĩ mũirĩtu tuge kana gakairĩtu tu gakagĩa ndũgũ na ithe kuma rĩngĩ o karĩ o kanini, aneneha ũkaigua nyina akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ tũtigũikara atumia erĩ nyũmba ĩno, tondũ nĩ arona hihi ta mwana wake arenda kũmũtunya mũthuri. Ũcio nĩ mũtumia mũkĩgu, tondũ there is power in the tongue. Ũngĩambĩrĩria kwĩra mwana nĩ aragĩa na relationship na itheri, onake nĩ wamũhat psychologically, tondũ tiguo kabangĩte, ona ithe tiguo abangĩte. Na nĩ ndarutanire haha ngiuga kwĩ complexes cigucagia airĩtu gwĩ ithe, ĩtagwo Electra. Kwĩ ĩgucagia mwanake kwĩ nyina, ĩtagwo Oedipus complex. So those two nĩcio itũmaga ciana igucĩrĩrio na gũkũ. Ona athuri kũrĩ o meraga mwanake athi kwĩ nyina riko, wĩ mũndũ mũka we ũrugage na nyũkwa riko. No nĩ complexes icio igucagia, na ciana icio ciendete aciari ũguo nginya ethaga mũthuri ũhana ithe, na mũirĩtu agetha mũtumia ũhana nyina. Koguo nĩ tũtige kũmaruma, tondũ nĩ ma complex, andũ matiũĩ. Gũtirĩ mũirĩtu ũngĩthi kwĩyendithĩrĩria harĩ Kũrĩ ithe ithe. mahikanie kana magĩe ndũgũ, nĩ kũmwenda naturally nĩ ũndũ wa complex ĩyo. Na matige kũgirio, ona meyeheragia wenyewe as they grow up, akona ti wega gũcuhĩrĩra daddy, rĩu ndĩ mũirĩtu mũnene. The same with the boys. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ aciari matũraga maingagĩrĩra ciana, ona ciahika na ciahikania no aracingĩrĩra. Ũcio nĩ toxic, tondũ rĩrĩ, a man shall leave his father and mother and cling to his wife. Akĩrĩ maandĩko maugĩte ũtigane nao, maugĩte ũtigane nao ũthiĩ kwĩ mũtumia. Baba guo na maitũ guo marokĩra ha? Ona harĩa njugire atĩ kwĩ mũciari ũingagĩrĩra mwana. By the way, ona mũciari ũbocaga mwana into career, mũciari ũbocaga mwana kuoya subjects iria atakwendaga, tuge ta rĩu wĩ ndagĩtarĩ, atĩ ũrenda mũrũguo atuĩke ndagĩtarĩ, nawe nĩ augire arenda gũtuĩka gwĩka accounts, ũmũbocage, ona ũcio nĩ toxic. Koguo ona aya maraingĩrĩra ciana kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ toxic. Na ũhiki ũcio nyuma nĩ wa andũ a kũrĩa Boston, nĩkuo maikaraga, na nĩ makũrehetwo nĩ andũ aingĩ mũno a Boston. Na ndera aciari, ndathiĩ kwaria ũhoro wa toxic parents, inyuĩ mwĩtagia mbeca na hinya, atĩ tondũ mũndũ e majuu na ndũĩ marĩ Ndũĩ thĩna marĩa mathĩna. ararĩa, onawe wĩ toxic. Nyambĩrĩirie topic ya ũhiki-inĩ. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, tene nĩ waiguaga mũciari akwĩra atĩrĩrĩ, "Wambũi, mũtikaruge, nĩ ngũka mũndĩ." Ũkaigua kwĩra mũtikahe ng'ombe maĩ. Kĩũndũ kĩrĩa Mũkũnyua. gĩkũrũmĩrĩra nĩ mũkũnyua. Nĩkĩ gĩatũmaga aciari makorwo mahana ũũ? Marĩ depressed. Atumia nĩ madepressagwo mũno nĩ athuri tondũ matianoticagwo na monekaga me work objects. Koguo aingĩ merutaga mathata na ciana, aruma ciana ũguo akaigua iganĩra. Ĩĩ, na ũhoro ũgathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, nacio ciana ikĩmenyera. Rĩu arĩa mataramenyera nĩ aya me thutha waku, ndũngĩmwĩra ũguo. Ĩĩ, agũikara ũguo nauge ni we ulisema tusipike. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ mami tũhĩtanĩtie na aciari akwa tondũ marenda gũtũcagũrĩra nginya kanitha ũrĩa tũbatiĩ gũthiĩ. Yes, ona ũyũ akĩrĩ toxic. Mũndũ nĩ individual, andũ nĩ maheo freedom, tondũ mwana ũcio kĩrĩa kĩratũma athure kanitha ũrĩa ũngĩ nĩwe ũĩ na nĩ kũramũgucĩrĩria. Niĩ nĩ njugaga gũtikarũĩrwo kanitha, tondũ kanitha iria twĩ nacio, ndikwenda gũcambia, no kũrĩ itararehe mariboti mega. Mwana rĩngĩ akona, ona nĩ ũiguaga mwana era nyina, "Ĩ, kanitha icio cianyu kwĩ kĩndũ arauga." Na angĩkorwo ndanathi gwa caitani rĩ, ĩ kũhoya ngoma, athi kanitha ũrerwo Mwathani na Ngai na Jesu na roho rĩ, ndarekwo athiĩ. Nĩ gũtige kũbocanwo nginya kwĩragwo ndũgekĩra ũhiki kũu, ũkagiria ũhiki. Kũrĩ mũndũ ũrauga metagwo aciari matarĩ ngatho, na ũngĩaroria harĩ mũciari wakwa, ona ndathiĩ wĩra, ona ndamũhe kĩ, no kũnuma na ndonaga ngĩka wega. Na niho ngĩarĩria acio mauma ũhiki-inĩ, ndamera aciari reke ndĩmwĩre ũguo mũcokete gũtica ciana atĩ erũraya ndũmĩra 20,000 kana ngũtigĩre kĩrumi. Ona ũyũ wĩ mũciĩ wĩ Nairobi, matirona ũrĩa uchumi ũhana. Ngai nĩ athũire andũ selfish, na Proverbs 26:2 yugaga o ta nyagathanga na mwererere wayo yũmbũkaga na kamwĩtĩo, kana getagwo atĩa, gathũngũrũrũ na mũmbũkangĩre wayo, noguo kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtangĩnyita Gĩtangĩnyita mũndũ. Mũndũ. Na ndamera matige gũtica andũ na irumi. Yeah, they are toxic. Yeah. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wa kĩama, angĩkorwo nĩ ngeretie mũno rĩ, na mũciĩ ũyũ, mũciari ũyũ ndarĩ na ngatho rĩ, nĩ wega tũngĩyeheria? Tugaga thayũ wa ngoro nĩ ũndũ wa bata, na nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhunjia haha mũno. Ingĩeherera mũciari ũcio rĩ, nĩ ndahĩtia? Ndũkamweherere biũ, ũtũmage kĩrĩa ũrahota, ti kĩrĩa ũrerwo. Tuonete aciari aingĩ nginya mararitaya matarĩ na plan. Tũbeca tũu oya akanyua tuothe, akĩnina mĩaka 2 nĩ akwĩra ũmenye nĩwe ũrĩmenyaga ũrĩa ngũikara hau ũkĩrĩ na gwaku wambũi na wĩna twana tũrathoma. Rĩu nĩ aciari ngwĩra atĩrĩrĩ, ũguo nĩ gũtuĩka toxic. Ona mũtumia ũrĩa ũbĩvaga ciana kũringana na ũrĩa irĩ, tondũ athuri aingĩ matirĩ kĩu. Rũrĩa twainaga haha rwa Saimo Timo, okaga mbuti ĩiyũire kainama, nyina ona nĩ wetaga baba, nake ũrĩa oka igĩrĩire burana cia nde akerwo hera herera ageni. Heo wĩra wa gũtinia kĩrĩa. Rĩu ũcio nĩ mũciari toxic. Iganania ciana, gũtirĩ waikarire nja ya nda yaku, othe mahĩtũkĩire hau. Koguo o mũndũ ena kĩheo gĩake, ona ũrĩa ũragwatũrĩra rũkũ e gĩcagi, kĩu nĩ kĩheo, tondũ ũrariha rũkũ nĩ ũratũrĩrwo. Mũhe gĩtĩo na wende twana twake. Atĩ kũu Nairobi ũrĩingataga ciana nginya tũcũcũ, nĩ ũratuĩka toxic kũrĩ nĩkĩ mũrenda thiĩi, no gwathiĩ ũcokwo Nairobi, Kamau ndehera maĩ. Rĩu ũcio nĩ mũciari toxic. Ĩ, na tũtige gũtuĩka toxic ma. Nĩ twende ciana citũ gwĩ thĩna kwĩ indo, tondũ acio mamenagwo macokaga Ngai nake agathiĩ akamahingũrĩra, akamarathima. Nyina ainamage rĩu handũ ainamage rĩ, ndaigananie ciana na acihoere ciothe. Tugaga atumia nĩo intercessors na wathuri nĩ wathĩnjĩri Ngai, mekage magongona, matigĩke guo mũciĩ wagĩre na matige gũtuĩka toxic. Aha. Nderwo nĩ karo mathaa matũteng'eretie gũtũteng'eria. Ah, no nyende wĩre mwĩroreri, makĩria mũno aciari arĩa hihi marakorwo makĩhana ta maragia ciana ciao na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ũmahe kiugo. Aciari ngwenda kũmwĩra Jeremiah 17:5 yugaga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ. Ti ũtĩnĩke hau wetereire Kamau athiĩ mĩjengo-inĩ atĩ nowe ũrĩrehe irio mũciĩ na nowe ũrĩheana gwake, wĩna kĩrumi. Jehova nĩ arauga ruta wĩra. Ĩka kaũndũ kega ũngĩka na hau. Arĩa matumaga crochet nĩ matume, ciana no iraciarwo mendie, no ti gũthĩnia ciana nginya ciguage ta itagathi mũciĩ tondũ wa mũciari. Koguo rekei tũtige kwĩhoka ciana. Na inyuĩ ciana, kanyamũ muona kanini, tiga gwĩtigĩra wikia kau kanini, ũkũrathimwo nginya matu-inĩ. No ndũkaheo namba. Amwe meragwo twendi na agĩkona twendi. Tukĩrĩkia. Nĩ aturĩte. Tukĩrĩkia, ngeithia andũ akwa. Namba kũrĩ andũ aingĩ mũno matũma message. Oh, Na marenda ũyũ- namba. Kwĩna thĩna, ngwĩciria hena gathĩna Hena handũ. gathĩna. By the way, ona nĩ nyonete kuma twaria ũhoro wa narcissist, I have gotten so many clients o makĩenda kwĩmenya, and this makes me very happy. Ona rĩu wamenya wĩ toxic, ũka twarie, to mwathani nĩ aretĩkĩria. Namba yakwa nĩ 0722 822 928. Wagũthekia. 28. Na mandore TikTok, Wanjiru Kĩama Official, no mandore Facebook, Wanjiru Kĩama, no mandore kĩ YouTube. Mĩtambo-inĩ yothe ya Kansera ũkinyanĩria. Wanjiru Kĩama, ĩyo ndĩkuo guothe. Na ngeithia andũ akwa a PCA Makandara na mũtungatĩri Mary Lee. Thank you. Na ndĩmere rũciũ tũcemanie kumagaria mũturi wa mũirũ. Mũthenya wa Agĩkĩrwo rũciũ akĩheo nĩguo. license. Ona district yakwa, reke ndĩmageithie. Reke tũrĩkĩrie hau. Mũgeithĩke inyuothe. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka, na message nĩ nyingĩ mũno wa kĩama. Tũtingĩhota gũthoma ciothe, no ngakĩhoka atĩ tondũ wa kĩama nĩ akorwo akĩheana namba yake, tondũ tugaga rĩrĩa wathera ngoro nĩ ta wahona. Ĩtĩkĩra rĩngĩ kwĩyaragia na gwethaga mũndũ wa kwaranĩria nake, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya tũtirihĩte, mũndũ ũgwĩtwo Haron Njoroge wa Maina aranjĩra bũrũri wa Tanzania nĩ wakorwo ũkĩingĩra gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ mbĩtĩka-inĩ cia mũbira cia CHAN thutha wa kũhota mbĩtĩka ithatũ kĩrũmanĩrĩrio hwaĩ ũyũ kana ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, na makorwo makĩhota Madagascar na bao 2-1. Ririkana mũthenya wa rũciũ bũrũri wa Kenya ũgakorwo ũgĩcemania na Morocco kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macaria, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Tũcemanie hwaĩ mũthenya wa rũciũ mohoro-inĩ ma thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macaria, wĩ wa bata. Rĩra gathani kau ũngĩrora kwĩna mwena wa ũrĩo na wa ũmotho, na hingo ciothe tũkĩharĩrĩria metha tũigaiga indo citũ kuma haha thĩinĩ. Oh, and do your memories ever take you back into another place in time? Marũa ma Baũrũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo, mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph wa Igũrũ Kĩmani kana Kanjeri wa Ũgatarũ Ngai. Nĩ mũriũ wa tigaire Duncan Kĩmani wa Igũrũ na Teresia Njeri. Nĩ mũthuri wa Sophie wa Mbũi wa Igũrũ. Nĩ ithe wa George Kĩmani, Regina Njeri, Dr. Stephen Njũgũna wa Ministry of Health na Dr. Anthony Kĩrago wa USA. Nĩ ithe mũthoni wa Ndũng'ũ Kĩarie, wa Njikũ Kĩmani, Mũkami Njũgũna na wa Mbũi Kĩrago. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Margaret Njoki, John Kĩrago, mũtigaire Patricia wa Mbũi, mũtigaire Charles Mwangi, Peter Mbũgua na Hannah Nduta. Nĩ mama na guka wa ciana nyingĩ. Kũracemania gwake Ongata Ngai mwĩrĩ ũkautwo Umash Bagathiwe Jumaine mweri 12 wena na thaa 2. Igongona rĩa mitha na mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ oroirie nĩ Kiserian. Joseph wa Igũrũ Kĩmani kana Kanjeri koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Kariuki Macharia wa Mũirigo wĩthaga location Kĩharũ Mũrang'a. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Teresia Mũthoni Kariuki. Nĩ mũrũ Mũthoni watigaire Mathara na Nyawĩra. Nĩ ithe wa Peter, Joseph, mũtigaire Esbon, Hannah, Edwin, Ruse, Jane, Danson, John na Cecilia. Nĩ ithe Mũthoni wa Lydia, Pauline, Kariuko, Samuel, Elizabeth, Reverend Anataka, James, Isabel na mũtigaire Jem. Atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio Saints Cathedral mweri 8, mweri 11 na mweri 12 wena na thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgakorwo na memorial service Sitam Valley Road wa gatatũ mweri 13 ũyũ wena na thaa 10. Mweri ũkotwo Montezuma Mona Lisa Kabati Jumaa mweri 15 ũyũ wena na thaa 2. Igongona rĩgakorwo St Anne's Gathĩnja Church Murang'a. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũirigo. Stephen Kariuki Macharia koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Kenneth Patrick Minae Kĩnyua kĩrĩa kĩonekire mweri 4 wenana. Nĩ mũriũ wa Royce Warau Kĩnyua na mũtigaire Jeffrey Kano Kĩnyua. Nĩ mũrũ Mũthoni wa Margaret Wanjikũ na mũtigaire James Njũgũ na Gĩkonyo. Nĩ mũthuri wa Alice Nyakĩnyua. Nĩ ithe wa Brian Kano, Beverly Warau na Bradley Njũgũna. Aciaranĩirwo na James Panther na Joy Kĩnyua, Annie na Philip Gĩtaũ, Angela Kĩnyua na Jane Wangeci na Bob Macharia. Nĩ mama na maramue wa aingĩ. Kũracemanio gwake Runda Mũmwe thaa 10. Nĩ gũgakorwo na memorial service Ridgeways Baptist kiumia mweri 10 wena na thaa 9. Mathiko magakorwo wa kerĩ mweri 12 wena na thaa 4 Kinwara Farm Rusoi Kieni East Nyeri. Na ũtũmie ũteithio kũrĩ paybill number 5672544 account nĩ rĩtwa rĩaku. Patrick Minae Kĩnyua koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Catherine Wanjirũ Gĩkuhĩ ũrĩa ũrarĩ TSC Sub-County Director Juja Sub-County Kiambu kĩonekanire mweri 4 wenana. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Peter Gĩkuhĩ Ndegwa na Mĩrĩ Nyambura Gĩkuhĩ. Nĩ nyina wa Marianne Nyambura wa Bishop Gatimu Ngadu Girls High School. Aciaranĩirwo na George Ndegwa na Sofia Ndegwa, Patrick Ngũnjiri na mũtigaire Catherine Wangeci, John Mwangi na Michael wa Rũhiũ. Nĩ tata na cousin wa aingĩ. Kũracemanio kwao Mbogo-inĩ, Murang'a Teachers College na St Andrews Nairobi mweri 11 na mweri 12 wena na thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgakorwo na igongona rĩa kĩririkano Don Bosco Catholic Church Makoyo wa gatatũ mweri 13 ũyũ wena na thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo KU Ribaro wa gatano mweri 15.